Nyamu ĩtagwo Puri akĩaragĩrio nĩ acio mekũmũikũrũkagia no he handũ akinyire akira twĩra na mwambatie ndagakorwo nĩ rĩeraga. Mwanake na mama we gũkuĩra gĩthima-inĩ kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Nyathuna, Kiambu. Arakorirwo arĩ ngari-inĩ na matina mũhutia, koguo marathire direct mamũtwarĩte mocarĩ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũtakoragwo na kĩhata kĩa mũndũ gũkũ? Gũtirĩ kĩhata kĩa mũndũ. Ikĩriga kũrigicĩria gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi Kĩrĩainĩ, Mathioya. Bamĩrĩ na arata kũhe Colonel James Gĩtahi gĩtĩo kĩa mũthia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Amazon. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda thayũ mwĩroreri wa Inooro TV. Kũnyitwo geni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ĩmwe, rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura Wanyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ciũkĩte ũngĩ nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ arũme erĩ arĩa nĩ mama na mũriũ nĩ makuĩte thutha wa kũgwa irima-inĩ rĩa gĩthima kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Nyathuna, Kabete. Kũringana na andũ a mũciĩ, mwanake wa mĩaka 30 ekũgeragia kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia irima-inĩ rĩa futi 120, nake mama we eciria aharũrũke nĩguo kũmũhonokia, no macũngĩrĩrio makwe erĩ kumana na kwaga kwa rĩera thĩinĩ wa irima rĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu arĩ na ũhoro makĩria. Kũgĩire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Nyathuna, Kabete rĩrĩa mũingĩ ũkũgeragia kũruta arũme erĩ arĩa magũire irima-inĩ rĩa gĩthima kĩa maĩ. Ũcio etagwo Ian na ararĩ na depression na nĩ aikia irima rĩa maĩ rĩa kĩndũ biti 100. Mama we wĩtagwo Ngũgĩ oiga nĩ egũthiĩ kũmũgĩra nĩgetha tũrore kana nĩ ekũmwokoa. Ohwo mĩkanda na ikarĩra ndoo ũrĩa twĩkaga gũkũ andũ makĩenja marima. Aikũrũkio na nyamũ ĩtagwo Puri akĩaragĩrio nĩ acio mekũmũikũrũkagia no he handũ akinyire akira twĩra na mwambatie ndagakorwo nĩ rĩeraga, no twambatia tũkorire gĩtotu kĩna maĩ, koguo nĩ ekũgwĩte. Kũringana na andũ a mũciĩ, Ian mwanake wa mĩaka 30 ekwendaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia irima-inĩ rĩa maĩ rĩa futi 100 rĩa 20 thutha wake gũkorwo arĩ na thĩna wa kĩmeciria, na hĩndĩ ĩyo nake mama we eciria kũharũrũkio na mũkwa nĩguo kũmũhonokia, no macũngĩrĩro makua erĩ kumana na kwaga rĩera thĩinĩ wa irima rĩu. Ũkonekana meciria make matirĩ mega, no bamĩrĩ nĩrakoragwo ĩkĩmũtangĩkĩra. Rĩu koguo na agĩũka kwĩikia irima ndĩgũkorwo ndanoneka agĩũka kwĩikia. Kũringana na MCA wa wodi ĩno Eddie Kĩnyanjui, mbũtũ ya gũthara mwaki nĩ mehĩkire kũgeria gũthara aya erĩ, no ona thengia wa gũkorwo methaĩte na indo cia ũhonokania, aya erĩ marutwo makuĩte. Rĩrĩa nĩ rĩa biti 100 rĩa 20 na rĩrĩa mama we nake athire kũmũruta na akĩagwo kuo, no nĩ twateithĩrĩrio nĩ rũhonge rwitũ rwa mĩaki rwa Kiambu Fire Brigade na twahota kũruta anake acio erĩ. Nĩ tuma na ndagĩtarĩ aitũ othe a Nyathuna, no hĩndĩ ĩyo marutwo nĩ tuona nĩ mekũrĩkĩtie kũhurũka. Ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo gũteithia andũ a bamĩrĩ ĩno, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kũmenyerera marima marĩa menjetwo marĩ ma kũrĩma matige kũhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Kia Ian tondũ ye nĩ kwĩrũĩrirwo ekambĩ rĩu oka rĩu akĩgeria rĩu kũhonokia ũrĩa mwĩtaga anko ũrĩa atuĩka nake wa kũhorokera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyathuna, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ riboti yake hamuno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwanake ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atarĩirie rũgano rwake rwa kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũtungatĩri Peter K, ũrĩa kanitha wake wĩrĩga kũmomorwo nĩ aikari mwena wa Ruiru mena matũkũya kumana na gwĩkũĩrwo atĩ nĩ arahahũma anake na athuri. Mwanake ũyũ augĩte marĩ na mũcemanio na mwĩkũĩrwo kuonania mwĩrĩire wĩra wa ũtereva, no mũcemanio ũyũ ndũigana gũthita ũrĩa wabatiĩ kuona, acokire gũkĩrio
nĩ ruo rwa njĩra yake ya kahinda. Gitonga wa Wambui nĩwe na ũhoro makĩria. Mwanake ũyũ no ũrĩa ũrĩ mĩaka-inĩ yake ya 30 ndũramũheretwa Kamau nĩ ũndũ wa itũmi ciake cia ũgitĩri. Haha agĩtũtarĩria ũrĩa ahahamirwo kĩmwĩrĩ mweri wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2022 nĩ mũndũ ũrĩa augĩte arĩ mũtungatĩri. Mũthenya ũrĩa arahũririkana taira, Kamau augĩte ohire thabarĩ gũcemania na mũtungatĩri Peter K, ũrĩa wamwĩrire wĩra wa ũtereba, ona gũtuĩka meciria-inĩ make mũtungatĩri ũyũ arĩ na mũbango ũngĩ. This day tuna kitu ilifanyika ambaye alinipigia simu akaniuliza kama niko na tuktuk. Nikamweleza sikukuwa na tuktuk, kama naweza mtafutia ingine, sababu alikuwa anataka nipeleke washirika wake mahali panaitwa Wanyororo. Nikamweleza sina tuktuk unless nikutafutie nyingine. So akaniambia usinitafutie ingine, wewe kuja tu. Mũcemanio wao ndũigana gũthiĩ ũrĩa mabangĩte. Kamau akiuga thutha wao gũcemania amwĩrire maingĩre ngari-inĩ, ngari ĩrĩa ĩtarĩ na itĩ cia thutha kuona yaigĩtwo mũkondoro, makĩambĩrĩria kũnyua njohi ĩrĩa yamũrĩire mũno na kwĩrigwo, kĩrĩa kĩamũkĩririe Kamau augĩte nĩ ruo njĩra-inĩ yake ya kahinda. Riboti ya ndagĩtarĩ ĩkĩonania nĩ ahahamirwo njĩra-inĩ yake ya kĩoro. Ingia kwa gari akanipea pesa, akaniambia niende ninunue pombe tukunywe kwa gari, sababu alikuwa anataka tuongee kidogo hivi. Nikasikia kizunguzungu na hapo mimi nikalala, sikujisikia tena. Kitu ambacho iliniamusha ni uchungu. Kama nimelala nikasikia uchungu sana, kuamuka kuangalia naona ni huyo Peter Mbaragu anafanya kitendo hicho nyuma yangu. Kamau acokire kuhura riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Central Naikuru mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2022, na mĩaka ĩrĩ thutha ũcio mwĩkũĩrwo ndarĩ anyitwo. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi sub-county-inĩ ya Naikuru ya irathĩro Sheila Kigonde, ũrĩa ugĩte no marathiĩ na mbere na gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa gũkinyanagĩria na thaici arĩ rĩũrĩro-inĩ. Naomba sana, I want justice because mpaka saa hii niko na hiyo trauma, bado nakunywa hizo antidepressants mpaka wa leo. Mimi ningetaka kuomba haki yetu, kwa sababu sasa hii ni jambo la aibu, hata mimi nilisikia juzi. Mageria maitũ ma kwaranĩria na mũtungatĩri Peter K nĩguo arute mawoni megiĩ riboti ĩno nĩ maringĩte ihiga kuona thimũ yake ndĩkũingĩraga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gitonga wa Wambui. No riboti ĩngĩ ya kĩeha twana twitũ twa tũhĩ tũkũrererwo kũ. Tũgũthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ, atongoria, arata arĩa megũkinyĩtie mathiko-inĩ ma Colonel James Guyo Gĩtahi mwena wa Manzoni kaunti-inĩ ya Machakos mamũgathĩrĩirie ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake na mũtongoria woma. Gĩtahi ũrĩa nĩ mũthuri wa seneta wa gũthukio Betty Montent akuire mũtino-inĩ wa barabara tarĩki 5 mweri ũyũ na akoretwo arĩ mũrutani wa gũtwarithia ndege nginyagia gĩkuũ gĩake. Mase Wadie wa Mũrĩithi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona rĩa kumagaria Colonel James Guyo Gĩtahi rĩambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, Nairobi. Thabarĩ ĩrĩa ĩrĩkĩrĩirie gwake mũciĩ mwena wa Manzoni kaunti-inĩ ya Machakos. Bamĩrĩ ya Gĩtahi ĩmũkathĩrĩirie ta mũndũ ũrebũkagwo ũtongoria-inĩ wa bamĩrĩ na makĩria kũmanyitithania. This is a man who was really, in a family, sometimes when you are born in a peasant family kind of setup, you always pray that someday God will bless you with someone, at least one person who will be able to hold you and hide your nakedness. This is the man who did it for us. He didn't want us to look like we didn't have. We didn't have really, but he made us look like we had. Surely, what kind of a person is this? Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Gathoni Macharia makĩririkana ithenya rĩrĩa Gĩtahi aranyitaga ũtongoria-inĩ wa gĩkundi kĩa arata a Mũrang'a, mugĩte nĩwe ũranyitaga mwaro wa mũtabania wa igongona kumana na mwĩbũthi wake. Life has been all this time that we Mũrang'a group, we always used to go there during Christmas as families. Yeah. And we would stay there before Christmas Day until New Year's Day.
and we would get enough goats from the auction in Baringo, and we would get all of them enough to eat. When Gitahi moved on, when I got to Machakos mortuary, I found the senators, Veronica, my sister, and many others were there. I said, this is the Kenya I want. Baba, they were all there. Speaker, you have one great team. Then we went to Nairobi Hospital. They came, and when I went home, I said, that's the Kenya I want. The senators, the MPs from all circles, they were there. Aria manarutithania wira na Gitahi rubonge-ini rwa mbiraru na makiria utwarithiaini wa ndege mamukathiriirie ta mundu mwirutiri wira-ini wake na mubeani wa motaro mathuranire. This was one of the most brilliant pilots that the Kenya Air Force had seen. He was not only hardworking, he was very straight, and he will not hesitate to tell you, even if you are a bit senior to him, if you saw it wrong, he'll tell you, no, sir, this is... A lot of people would feel ashamed of telling their boss, this is wrong. Atongoria kuma ikero itiganite cia uteti magitongoria ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mugite obitha uyu wa mbiraru wa tene ni kionereri kia utongoria mwega kuri bamire ona bururi. Mimi sikuwa na habari ya kwamba ndugu yetu amepata ajali na kafa. Sifuna ndiye ameniambia mimi. Kama mimi nilikuwa na leo niko na shughuli zingine nje. Kwa hivyo jana mimi nikamtuma yeye aje alete risala za rambirambi. Lakini nilipolala usiku nikapigwa sana na mafikira zingine. Nikasema siwezi kuacha ndugu yangu anaenda kuzikwa na beti kama mimi sijakwenda kuja. Kahirisha ile mpango zingine ili nifike hapa siku ya leo. Tumekuja hapa kumuomba Mwenyezi Mungu akufariji wewe na familia yako, ili uchungu huu japo mzito Mwenyezi Mungu aufanye wepesi na upitishe kwa haraka. Tunakupa faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, manake Mwenyezi Mungu peke yake na anaweza kufariji wakati huu mgumu. Gitahi uria ni muthuri wa seneta wa guthukio Betty Montet akwireire mutino-ini wa barabara tariki 5 mweri uyu kuria athikitwo muciini gwake mwena wa Manzoni kaunti-ini ya Machakos. Ngeribotera Inoro TV de mwena wa Manzoni gicigo-ini kia ubunge kia Mavoko kaunti-ini ya Machakos. Jetago Masi Wadia wa Muriithi. Nĩ ngatho Masi Wadia wa Muriithi. Igongoni-inĩ rĩa mathiko ma muthuri wa seneta wa guthukio Betty Montenda, Colonel James Nguyo Gitahi ciĩgiĩ ũteti citinahithĩka kũrĩa atongori matiganĩte merekeire mwaho wao wa ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ na makĩria thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra ungumania gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Ikua wa Boshi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma Colonel James Nguyo Gitahi kuria mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte gũtirĩ bata wa kũingata President William Ruto ũtongoria-inĩ kuona kũrĩ na maũndũ maritũ na marĩa abatie gũthondeka rĩu arĩ gĩtĩ-inĩ. Unasema Ruto aende alafu nani ifanyike? Mbele pale Ruto aende weke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende, abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 27 itafika. Raila akiuga bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ megiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, magoti ma igũrũ marĩa mararengwo a Kenya, ungumania kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, akiuga
ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire ya kũrutithania wĩra na President Ruto nĩ ya kũhotomia moritũ maya. Ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa ODM Senator wa Nairobi Edwin Sifuna, akiuga wĩra wake ni kũrora kana maũndũ maya nĩ mararũmĩrĩrwo. Mambo hii ya ni ufisadi imepanda, ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10-point agenda. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Raila oho nĩorĩtie Akenya kũhoreria ũteti ũrĩa ũratamba na njĩra nene bũrũri-inĩ, akiuga bũrũri ũhanĩte tarĩ ihinda rĩa ũteti, njĩra ĩrĩa irahotomia atongoria aya kũrutĩra mũingĩ wĩra. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Manake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Ihinda-inĩ o rĩu Seneta wa Murang'a Joe Nyoto akĩũria Raila Odinga ũkanahũranĩra gĩturwa kĩu kĩa President mwaka-inĩ wa 2027 nĩguo kũmũhotithia gũkanahotana gĩthurano kĩu, akĩmũria kũnyita mbaru Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. You can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much. Mimi nataka mimi nishinde. Mimi sashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Rĩu ngirimiti ĩno ikĩoneka tarĩ ĩrĩ kĩgera-inĩ gĩa kũiganĩra mũtego wa kũhiũkia ũrĩa ũtekũrũmĩrĩra maũndũ maya 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Ngatho Ikua wa Boshi. Riboti ya Ikua nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathi kũraya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheri wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, 3rd floor, room number T7. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs.
guku ni kuo Omega Mabati ungitwaro kundu kungi umenyewe mathai heni uria andu aingĩ arĩa marakama nyũmba na nĩmegũkwĩra atĩ mabati marĩa the highest quality nĩ Omega Mabati maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twina versatile, Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na maragita royal blue, charcoal grey, jago green na Masai red, roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Dimone 0715334444 tusherere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 unit plaza. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Best. I can't settle enough for less. Why bother with the rest? Rusheji kinya igura soda yaku kenerere makiria ni ndare kumanya maundu maingi yana ushaba makiria na uremerere kioneki giaku tondu we ni wagirire kuingia iroto ciaku. Pepsi, that's more. nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩainĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya rĩrĩa mũingĩ ũhithũkĩirie ceceni thutha wa mũndũrũme ũraikĩtio ngono mathaa-inĩ ma mũthenya kwĩrĩkana arakuĩrĩire ceri-inĩ ya ceceni ĩyo na njĩra ya kwĩita na cati ĩrĩa arekĩrĩte. Na tore Victor Kinuthia aratarĩria ndũmĩrĩri ya borithi na thibitarĩ wa ceceni ya Kĩrĩainĩ itiratwarana amu andũ a bamĩrĩ maraiga marerirwo nĩ borithi atĩ mũndũrũme ũcio aratwarirwo ceri atakuĩte na akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ kũrĩa arahurũkire, no ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩyo ugĩte borithi maratwarire arĩ mũkuũ. Victor Kinuthia we na riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo mũndũrũme ũĩkaine ta Charles Gathũngũ mahobanĩirio kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Kĩrĩainĩ nĩ abitha ũmwe ceceni-inĩ ya Kĩrĩainĩ na magĩikio ngono hamwe na mũirĩtu wĩrĩkanaga makoretwo na ndũgũ na makĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩainĩ ta ũrĩa arĩa meyoneire maratarĩria. Gathũngũ tũranyua nake KK maranyitwo marĩ we na mũirĩtu ũrĩho. Gathũngũ auga acoke oke anyue gĩkombe gĩake anine rĩ aramba kũhũrwo hĩ nĩ thigari cio. Nona niĩ ngĩcoka kũigua Gathũngũ nĩ akuĩte rĩ ndĩrarigwo Gathũngũ araitire na t-shirt atĩa. Kũringana na maabitha borithi arĩa marĩ wĩra mũthenya ũcio merĩte bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ atĩ acokire kwĩita na cati ceceni-inĩ ĩyo ya borithi no agĩcurũrio na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩainĩ atanakua. Na Gathũngũ nĩwe mũthuri wakwa ndakĩmoria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kwĩita areitire rĩ maramũrutire igũrũ atĩa tũtamenyete kana mũndũ wa bamĩrĩ arĩho agakĩmenya. Maranjĩra atĩ ndarakuĩte. Rĩu manjĩra ndarakuĩte ndĩramoria kĩrĩha maranjĩra atĩ mamũtwarire kũrĩa Kĩrĩainĩ Mission Hospital. Nĩ kuarĩ ndĩroria mũthigari ũcio ũrarĩ kũu na tũrarĩ aingĩ haha ndamoria atĩrĩrĩ mwena marĩ kũrĩa Mission Hospital maranjĩra thiĩ kuo.
Na niguo kwenda kumenya uma wa ndeto eno, andu a family ya Gathungu matongoretio ni mutumia wake Milka Wambui hamwe na muingi mekinyitie thibitari-ini wa Kiria-ini kwenda kumenya uhoro makiria. Kindu thenyanya nirio ndirathire kuria kwa mufia turetherwo kou ndiroria ndakora ndagitari ndaciuria atiriri kana kwe mundu etagwo Charles kou Gathungu urehirwo mararora system-ini matinamuona maranjira gutire. No uhoro wa kumakania ni ati urugamiriri wa thibitari wa Kiria-ini utongoretio ni ndagitari munene Kevin Luta uheanite ndumiriri ngurani na uria maabitha borithi marauga amu maugite Gathungu arehirwo ni ngari ya borithi na ndagitari uria wetirwo amurore ari ngari ni augire ni arikitie gukua na kongerera kuga akuite tene na uguo mwiri warutirwo twaritwo mochari-ini. Hiyo ndio rekodi yetu inaonyesha mwili ilifika hapa. Hiyo ndio kile yenye tunajua kutoka site yetu. Na mbona polisi wanasema ati mlimweka oxygen? Sisi tunasema kile tulifanya. Hiyo ni yao. Gikumithitio na njira nene aria monire mwiri ucio makiuga uri na nguraro njuru ta cia kuonania ni mbara atungirio mbere ya kuite. Kinya twa muhinya gukugotire ko twikete bekia kai mundu akora wana. Riu family ya Gathungu yuritie thirikari gutigirira thuthuria Mbaranginyo no atabanio na abitha uria urekwirwo gutabania njuragano eno akinyukirio ikinya ihio ria kiwatho na kihoto gia Gathungu githingatwo na arikitie gukua. Takiuria atiriri kai gutakoragwo na kihoto kia mundu guku gutire kihoto kia mundu makahora mundu. Sasa sisi tunauliza Kamejo, juu ni wewe mkubwa wa serikali huku. Sisi tutakufa sasa, tumekuwa orphans. Tutakuwa aje? Ukorera guku weciritie nikuo kwina thayo ri githe ni kuragwo ororagwo. Igeria ritu ria kwaraniria na nene a borithi mwena wa Mathioya ni ririgite ihiga. Ngiribotera Inoro TV kuma Kiria-ini Mathioya kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni ni anyurite icera ria President William Ruto riria akoretwo agicera icigo itiganite bururi-ini. Kioni augite icera riri ni riracungiriria ciiko nyingi cia wikinai akiaria ari kaunti-ini ya Nyamira. Kioni augite kumana na icera ria President mucini wa Nairobi biashara nyingi ni ciahobanirio ni mikora. Oho augite ngirimiti na wiguano gatagati ga kiama kia ODM na thirikari ndiri na uteithio hari mu Kenya. This country is going through a very interesting phase because we tried a handshake I think over the 2 weeks ago na ni kama imegoga mwamba. Hiyo ni mambo yote tutaongea juu yake. Ni kwa nini hiyo handshake inaonekana ikiwa mzito na mkono ni ya kila mtu. UDA ama KK is a sinking ship. So to try and join it, you can only join them if you want to sink with them. Baba is an older fella in politics. Yeye ni baba kweli hata ya siasa. Lakini saa zingine unaweza fikiria mambo ni iko namna hii, unakuta ni tofauti. Unakuta ground imekuwa tofauti. Kenyans are unhappy with the fact that William Ruto has never left the sunroof. Never ever left a sunroof. For the last donkey number of years, he has been on the sunroof. He runs the country from the sunroof. Again, he started a Nari campaign. Look at the kind of campaigns meetings he's having in Nairobi. And unlike any other presidential candidate, he has decided to use goons. Goons. To the point where he has brought back thuggery levels in Nairobi. Na tugithina mbere ni ati muruto wa kirathi gia form 3 ni akuite thutha wake kuguru rithathi ni maabitha a borithi aria marangethanagira na rugani aria mararuganaga magitetie gikuo kia mwanake umwe mwena ucio uria urakorirwo oragitwo na gutio hakuhi na ceceni ya borithi ya Elbagon.
marahithukire ceceni ya borithi ya Elbagon na gukiria hinya maabitha a borithi ceceni iyo na gucoka gucina kioro gia ceceni iyo. Aikari makomithite ikuo icio makiuri maabitha o gitiri kugacirithia ugitiri mwena icio o riri ari mieri iri tu thutha wa muteteri wa ihoto cia muingi Richard Otieno oragirwo o hakui na borithi iyo ya Elbagon. Vitu zini za 2020 hizo tutaki. Youth representative wetu aliuawa juzi. Unaona? Kutoka tumzike hiyo ni mwezi. Sasa tena Guka naye amefua. Karibu zaidi ameuawa akatupwa nyuma ya station. Sasa huku Elbagon sisi mayuthi tutafanya nini? Tuliona hiyo mwili huko Hosi, aliuliwa amefungwa mikono na miguu. Hapo akachomeka. Kwani mtatuua aje hata kama anaitwa Guka? Guka ama baba nao? Ama fundi, ama Ngoge. Alikuwa amepotea Sunday. Alipotea Sunday na wazazi wake wakaenda wakaripoti hiyo Sunday yenyewe. Monday wakaamkia hapo. Wakaambiwa ngoja 24 hours, 24 hours ikaisha tena kurudi wakaambiwa 72 hours, na maskari hata hawakutoka. Haya, tukitigana na cia Elbagon tukwamba gwikiria oro hanini tu. Nitugucoka tucokere ndugathi kuraya. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki.x and nyakuwa a share of 2 million in cash. Ingia Shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Karibu. Naitwa Kane kuona. Nitakena. Ona ajo irie nako. Maheni. Tareke ona ningeone. Nike we. Niwe ngezi kwa Brico Homes dia daga guthumburu. Kumira yawe na gato ka Brico Homes. We na iko kwa na gato donajira. Etago Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha mwigana wa 50 by 100. Na iriga netie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora negiri magana mana ma 80. Deposit negiri gana rimwe. Balance uri hena meri 6. Oho, twena broti mwana wa Royal East Kamakis na thogora wa giri magana keda na Juja Farm giri magana 550. Na kwenye huru gwa Kongo negiri magana mere na deposit ya giri 50. Kwa horo makeria tuhorere thimo namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Niwe hareirie kunyita itemi thiini wa urigiti guku Thika Institute of Business Studies rere nero ihinda riaku rika thiini wa perioperative theatre technology ukorwo ri umwe wa nyititemi a maundu megie kuhonokia mioyo twarithia na mbere mutaratara wa urigiti na health records na IT tuika gitugi kia urigiti na kothi ya health services support cenjia muturire kuhitukira community health social work na community development intake ya April 2025 no irathie na mbere wiyandikithie o riu. Tips College, a highway to future success. Fetch
Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangi ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra. Rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City. Nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall first floor shop F12 na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ukatũthondeke ngothi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩraririkania arĩa marenda gwaka mahĩtũkĩrio plan ciao cia mĩako matanambĩrĩria gwaka kũringana na Physical and Land Use Planning Act of 2019. Tuma application yaku nĩguo ĩthũrimwo na ĩhĩtũkio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩyarũmĩrĩra mawatho wabici-inĩ cia sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Gwĩthemana na faini ona kana woerwo ikinya nĩ ũndũ wa gwĩthemana na mawatho maya. Mũtaratara ũyũ ũroya ihinda rĩa ciumia 3 tu. Ndũgetĩkĩre kũgera njĩra cia ngungo iria igũkũrehera hathara. Cerera wabici cia sub county umuthi. Governor Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Namba 6 kabisa. Broccoli ikoragwo ci iguru na nutrients iriko. Vitamin C, D and K, ikoragwo na calcium, magnesium. Kuria broccoli guteithagia mwĩrĩ na kĩ? Mbere nĩ teithagia mundu kumirwo ni kioro na komerwo ni kioro. Nĩ teithagia kinyo na maitho. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya mũgambo wa mũrĩmi turanyitanĩra na arĩmi njorua a ngũkũ cia matumbĩ arĩa mahotaga gũkũrerera gacui ka mũthenya ũmwe nginya gatuĩke ngũkũ ya kũrekia itumbĩ. Gacui ga thikũ ĩmwe kangĩkua rĩ gathiĩ na ciringi 150 tondũ tũgũraga 150. No kangĩikara wiki ĩmwe karĩa gacoke gakue rĩ gathiĩ na ciringi 157 nĩguo. Thiri ya kũhotana ũrĩmi-inĩ ũyũ hihi nĩ ĩrĩkũ? Ngũkũ yagĩrĩirwo kũrekia for about 18 months. Okay. No rĩu kũringana na management yaku. Yes. No ĩrekie less kana ĩrekie makĩria. Wĩrorere mũgambo wa mũrĩmi mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũkũ ũnyitanĩrire na CIC Insurance Group. Na tukiguthũka thiini wa iharo citũ nĩ atĩ njorua cia rigi ya volleyball bũrũri-inĩ Kenya Pipeline mwena wa airĩtu rĩu rũciũ magatũngana na thũ ciao KCB mathaa ma thaa 7 cia mĩaraho kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Cup. KPC mandĩkithirie ũhotani mũhũthũ wa seti 3 gwa gĩbũgũ magĩthaka na nyarari cia KDF gũkũ KCB nao makĩandũra Kenya Army na seti orota icio. Mwena wa arũme KPA magatandĩkana na ngũthi cia GSU rũciũ thaa 11 hwaĩ-inĩ thutha wao ũmũthĩ gũtoria njamba-inĩ cia bengi ya Equity na seti 3-1 yuma ngucanio ya kerĩ timu ya Equity kũhotwo wikendi ĩno ya mbere magikado ni GSU. Kirafu kia Police FC riu nio marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka rigi nene bũrũri-inĩ FKF Premier League thutha wa gũkanda Murang'a Seals na bao 3 mĩaraho ya ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Bao ici ifungirwo nĩ mũthaki Mohamed na David
iraco gibindi-inĩ kĩa mbere gũkũ nake Victor Haki agĩbunga gibindi-inĩ gĩa kerĩ gĩa Seals kwĩgwatĩra kwĩgiria maithori. Ndagĩka-inĩ ya 70 Mohamed akũinũkĩtie ya kerĩ na gũtiga Police marĩ mbere rigi-inĩ na point 45 ĩmwe igũrũ rĩa Tusker rĩrĩa mauma na ya kerĩ. Anatuma salamu kutoka Kenyatta Stadium mpaka Bujumbura huko. Karibu sana ndani ya ligi kuu nchini Kenya. David Rishura Kiplangat merudi kwa Kebrano Wafula Wanyonyi, mimina ndani huko, ameteleza, anao nafasi. Victor Haki Akwanyi aliwafunga Mathare United, leo tena nafunga back to back. Zina kumpenda David Rishura analeta minus uzuri huku. David Okoth Odhiambo, Mohamed Ali Bajaber bado upo, jaza ndani Mohamed Ali Bajaber, Mr. Boy Bajaber tena yupo on form kweli kweli. Goli lake la 7 la msimu, anasujudu. Coach Mildred Cheche wa timu ya bũrũri ya airĩtu thĩ wa mĩaka 17 Junior Starlet aratanya kwaga gũbungwo bao onemwe nĩ Uganda mũthenya wa rũciũ. Starlet na arĩa mathiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria mambĩtie gũkunĩka bao makĩria mũthenya wa rũciũ rĩrĩa magathaka na Uganda ngucanio ya gũcokerana na gwetha tigiti wa World Cup mwaka ũyũ. Ngucanio ĩgathakwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo thaa 9 cia mĩaraho, macambĩki makĩũrio gũgekinyia. Kenya yatorie rũciũ ĩgatũngana na Ethiopia kana Cameroon raundi-inĩ ya mũthia. Mimi niko na hopes tutamit na Cameroon, na pia hiyo itakuwa game kubwa sana. So kesho ni big day sana yenye inafaa tu win, na mimi siwezi sema game imeisha. Game ni 90 minutes na siwezi sema hizo 2 goals za away zimetusaidia sana. Kesho pia tunafaa kupata more goals. Morali iko juu, wasichana wako na morali ya juu kwa sababu tunacheza nyumbani. Hapa nyumbani wanatarajia fans wetu, wanatarajia familia. So wako very comfortable kucheza hapa nyumbani. Malengo ina remain kurudi kombe la dunia tena pale Morocco. So tutajitahidi zaidi, tunajua si rahisi. So tutazidi tu kuwork hard na kuzidi kuwapatia motisha that inawezekana. Nahodha Halima anasema kwamba hapa wanataka tena kuandika ushindi. Na hau nĩ hoza gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ mathemwe mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciĩhanda thaa 3 na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana iria iciaragwo nja ya kĩhiko wacio atĩa. Niĩ njĩtĩkaga Wakarũra wa Nyũtũ nake mũtaũri na njĩra ciakwa mũthenya wa ũmũthĩ ti ũngĩ nĩ Lizo Wangari. Tũcemanie wona ciĩhanda thaa 3. Indulge in the moment with every spoonful Delamere Real Fruit Yogurt. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about it? Because if you enter a business and you don't have a plan, you're really planning to fail. Again, we hire a lot of relatives, and there's nothing wrong with relatives, but is it the right person for the job that you have to be done? And people get scared of reflection. We don't call ourselves to tough meetings. We don't check our plans every so often to know that we are on course.
Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums healthy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Goko ni kuo Omega Mabati ugitwaro kundu kungi umenyewe mathai heni uria andu aigere maraka manyumba na nimegukwira ati mabati maria the highest quality ni Omega Mabati maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twina versatile Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na maragita royal blue, charcoal grey, jago green na Masai red. Roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Dimone 0715334444 tusherere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 unit plaza. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oprotio na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwana wakwa reke ngutigire uge wakwa kuma ngoro-ini ndi munini ni ndari na indo nungirie maisha itekwibanga muturire-ini itekurora maisha makwa ma rucio mwana wakwa weigire muriru niguo ndukanerire thutha-ini ndukanariganirwo ni kuhe rika riaku mataro maya ndakuhe. Dial *811*447# to get mwana wakwa. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Muthie mukihothithagia murahoya roni oya yo ndeithio wakwa mami please mami nie ndakwira ume guku niki gitumaga andu akirathi giathi makorwo mena mwetio oguo ta njira taigua ku ni kwihe gitio ati kwihe gitio
undu wa tuhu gutingituma ugie mbeca kana munyaka kana kugacira. Guka wanyu agutwarĩrĩirie mathĩna-inĩ ma wagi wa mbeca. Wow, guka, wow! Kwaria mawe, uhete family yaku kiheo kiega. Nĩma? Mrs. Lucky Day. Wendo kwareria nene akwa o. Nie ndi hana ndikarie. Were unegothie ugothie. Koguo, thie. Nĩ wega. Nie nĩ ngũthiĩ, no niĩ ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndamwethera mbakũri njega mũno. Ndamũthaitha inyuĩ mũtikarege, nĩgetha inyuĩ mũhote gũthiũrũrũka nayo mũkĩhoyaga mbeca na inyuĩ nĩ mũgũkena. Kavia, mwendwa ndũkamake, we ngũkũrehera mbakũri yaku ya mwanya. Okay. Tauma. We uma. Vi, we wona wa muingatari. Riu tukuruta kũ ngiri icio 200. Kavia, niĩ ndĩrona mũthuri waku ndoĩ 200 ciĩna noti cigana. Wenda njĩra Mr. Van Lach, we rĩu ũngĩbanga atĩa 200? Ndakwĩra ume. Marakara makwa matanambatĩra. Na inyuothe nĩ ndamũhoya mũtikagie na wagagu. Nĩ tũkuoya rũni. Nĩ mũkuoya? Mũkuoya na mũtumia ũyũ waku wa tene? We rĩu Lucky ndũrahĩtie. Ũcio nĩ ũrũmwe mwega mũno. Ti atĩ nĩ ũrũmwe. Ũyũ nĩ ũrataraki. Nĩguo. Koguo rĩu arateni nĩo mararĩha igoti. Nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ithuerĩ tũrahũthĩra kĩganda kĩu. Nyũmba ĩyo nĩ yake na nĩ kuga we nĩwe ũkomborithanagia. Na rĩu nĩkĩ kĩratũma we tiga gwĩtua ũrĩa wĩ mũũgĩ Kavia. Nĩyo ndirarĩ na reciria atĩ nyũmba ĩno tũrutagĩra wĩra ndĩrĩhĩirwo igoti. Maũndũ ma kũrĩha igoti tigĩra Anupama. Na weciria ũrĩa ũgwĩka na mũtũrĩre waku. Kavia, hoteli ĩno nĩyo mwĩhoko wakwa. Niĩ na Anupama nĩ tũkũrĩha mbeca icio tũrĩ ithuerĩ. Atĩa? Ithuĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Hamwe hĩndĩ ciothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwĩkaga mũtarĩ hamwe. Nĩkĩ hĩndĩ ciothe wendaga gwĩka maũndũ nake? Kavia, ũrimũ ũyũ waku wa gwĩtua ũrĩa wĩ mwega-rĩ, no wambe weterere. Mr. Van Lach atwĩre nĩ bengi ĩrĩkũ ĩyo ĩgwĩtĩkĩra kũhe rũni hoteli na cukuru ĩyo yanyu nini biũ. Inyuĩ mũreciria kũrĩ na bengi gwĩtĩkĩra kũmũhe rũni? Nĩ maheni. Mũndũ ũmwe tu nowe ũkũmũteithia, na mũndũ ũcio nĩwe ũrogie mbere yanyu. Rĩu no mũthaithire tondũ niĩ naniĩ ingĩmũteithia. No nginya arĩa ngũkũbatara no nginya tondũ mwĩhoko na iroto cia bamĩrĩ yakwa, ona mũkawa, ona cukuru ya gũthũngũtha, gĩthomo gĩa switi, ũhiki wa Samal na Nadini, mahũthĩro maitũ, mwĩhoko, maũndũ marĩa tũrabanga, maũndũ mothe, mothe marateithio nĩ kĩganda kĩu. Nĩ ũndũ wa rũciũ rwa ciana ciakwa na kũhingia iroto ciao, rĩu angĩkorwo nĩ ngũkinya handũ na nyambie kũhoya mbia, gwĩka ũguo. Wakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana ciakwa, onakorwo nĩ gĩtĩo gĩakwa gĩgũthira kaba gĩthirĩte. Ndũrahĩtia. Rĩmwe gĩtĩo kĩa mũndũ nĩ gĩtwaranaga na mbeca. Mbeca ciaga, gĩtĩo gĩkaga. Niĩ ndaga wa gwĩka, gũka kũrĩ we nĩguo ũndeithie. Matu Town, mwaragia nĩrĩ,
twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka ithano tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280 ma 80 warĩha na installment nĩ 330 ma 30 ũraigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nyene na yuria yakwa. Weno yuria. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya mũgambo wa mũrĩmi turanyitanĩra na arĩmi njorua a ngũkũ cia matumbĩ arĩa mahotaga gũkũrerera gacui ka mũthenya ũmwe nginya gatuĩke ngũkũ ya kũrekia itumbĩ. Gacui gani kwĩ mwe kangĩkua rĩ gathiĩ na ciringi 150 tondũ tũgũraga 150. No kangĩikara wiki ĩmwe karĩa gacoke gakue rĩ gathiĩ na ciringi 157 nĩguo. Thiri ya kũhotana ũrĩmi-inĩ ũyũ hihi nĩ ĩrĩkũ? Ngũkũ yagĩrĩirwo kũrekia for about 18 months. Okay. No rĩu kũringana na management yaku. Yes. No ĩrekie less kana ĩrekie makĩria. Wĩrorere mũgambo wa mũrĩmi mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũkũ ũnyitanĩrire na CIC Insurance Group. Karibu. Naitwa Kane gukuona. Nĩndakena. Ona ajoirie nako. Maheni. Yes. Tareke ona ningeone. Nĩkĩ we? Niwe ngĩthiĩ kwa Brico Homes ndiendaga gũthumbũrũ. Ngumiraga wĩna gathaitũ ka Brico Homes. We naiko kũhanaga tondũ ndũnanjĩra. Etagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha mũigana wa 50 by 100 na iriganĩtie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora nĩ 480. Deposit nĩ 100. Balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 900 na Juja Farm 550. Ona kwenye huru gwa Kongo nĩ 200 na deposit ya 50. Kwa horo makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses farafara ya gũthiĩ Juja Farm kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. No ningĩ Raki maũndũ matiambĩte gũthũka. Ithuĩ no tũrahota. Na kwoguo rĩu ũmenye atĩ gĩtĩo gitũ kĩrĩ o igũrũ mũno. Na wona Ngai atũteithia, ũndũ ũcio gũtũũra nginya tene. Na ithuĩ tũkũgeria kwĩrutanĩria gũtũũre ũguo nginya tene. Umenye ona maũndũ mothe ma kũnyũrũrio no nginya makinye mũico.
Thaisi twena mũrigo wa 200,000 no ũngĩtũteithia na mbeca icio rĩu mũrigo ũcio wa kũnyũrũrio ũmenye ũgũcoka na mũciĩ. Nginya rĩ mũgũtũra mũmakagio nĩ ũhoro wa kũhe gĩtĩo Anupama? Ona inyuĩ nĩ mũkũnoga. Gĩtĩo kĩa bamĩrĩ ĩno Raki gĩtikoragwo kĩ moko-inĩ makwa, gĩothe kĩ moko-inĩ ma Ngai. Na rĩu ũmenye akorwo Ngai no ahote kũnyitĩrĩra thĩ na moko we gũkorwo agĩkua mũrigo wa bamĩrĩ, ũmenye kau ti kaũndũ kanene. Nĩ agũtwĩkĩra ũguo na egwĩka na njĩra hũthũ. Woi Ngai, mũtumia ũyũ e ũcamba. Anupama araria ma. Reke ngwĩre ithuĩ tũkwĩrutanĩria nginya ndagĩka itũ ya mũico. Njohera Ngai, thikĩrĩria wega. Wona Ngai enda rĩu Lucky Dave nĩ tũgoka kũrĩ we rĩrĩa tũgabatara ũteithio waku, na hau nĩho ũkahota kũhũthĩra mĩkanye yaku nĩguo wĩyambararie ũkĩhurunja gĩtĩo gitũ na mwĩtĩo witũ. Weterera nginya mũthenya ũcio ũgakinya. Nginya rĩo DKKG. Rĩu ũguo nĩ kuuga atĩa? Tumia kanua kau gaku. Ndũgecirie no ũĩ kwaria, ona niĩ nĩ njũĩ kwaria, nĩ waigua? Thiĩ na mbere, Anupama na Vanraj, thiĩ na mbere, mũtikamake. Rĩu mawĩtĩkio na mĩtugo ta ĩno cionekaga tu thinema-inĩ no ti mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩkorwo wĩna muonere wa maũndũ na njĩra ĩyo, maũndũ mothe no nginya mahotekeke Raki. Anupama rĩu ndũkambie gũtũnegenia. Ũbatiĩ gwĩka ũguo korwo nĩ ũratũteithia, no ũtekĩte ũguo. Anupama araria ma. Ithuĩ tũtiragũbatara ona tũtirabatara ũteithio waku. Nĩ wanjigua Raki? Koguo please uma gũkũ. Nĩ thengio. Nĩ hega niĩ nĩ ngũthiĩ no nĩ ngũcoka na mahinda manyu manjia thaa ici. Tik tak tik tak tik tak. Hwaĩ-inĩ ũngĩ na icanjama njerũ bamĩrĩ-inĩ ĩno ya Mr. Shah cia gũkenia. Tuonane mwendwa. Anupama, Vanraj, nĩ sorry mũno. Asha, we rĩu nyua maĩ. Kwaria ma gũtirĩ ũndũ niĩ ndeka ngĩendaga. No amenya rĩrĩa kĩganda kĩahingirwo rĩu niĩ ndiatindanĩrĩire kũrora maratathi na ndiarorire nginya kĩganda. Ndĩna makoo nĩ ndarorire ciana ciakwa rĩu. Kwĩna mũndũ ona ũmwe bamĩrĩ ĩno arĩeka wega, onawe mwene ndũrĩ weka wega. Baba, macio ti mahĩtia maku. Baba, angĩkorwo kĩganda gitũ nĩ kĩhinge-rĩ, ũrarĩha magoti nĩkĩ? Ndiarĩhire igoti. Tũtingĩonete thĩna ũyũ wothe. Aca baba. Ngai ndathimĩte na ciana njega mũno, no ndimahete onakĩ. Ithuĩ tũgeretie kũruta wĩra rita rĩa mbere. Niĩ ndĩreciragia mũcara wakwa ngũhe wa nyina nĩguo ndĩmũteithie. No rĩu ndauga nĩ kũmũhe mbeca ciakwa ciothe, ndĩna ma citikũmũteithia. Niĩ ndiendaga gũkorwo ndĩ mũrigo bamĩrĩ-inĩ ĩno. Aca mama. Mama, ndagũthaitha we ndũkarakare. Ciana igayaga indo kuma kũrĩ aciari ao. Rĩu niĩ ndamatigĩra thirĩ. Aca baba, ndũkarie ũguo. No ningĩ baba ũmenye thirĩ ũyũ ti igai. Igai rĩaku rĩtingĩkorwo inini ũguo. Ũndũire wa bamĩrĩ ĩno itũ nĩrĩo igai rĩaku.
Ũmenye rĩu igai rĩa thikũ ici nĩ harĩ ũkoraga ciana itiramakio nginya nĩ aciari ao. Ũgakora nginya mũriũ wa mũndũ ndaramaka nĩ kwaga kũhe ithe gĩtĩo. Nĩkĩo nginya ciana cia thikũ ici itiramaka nĩ igũtiganĩria cũcũ wao na guka wao. No ningĩ ici ciaku nĩ igũtĩĩte mũno igakwenda. Ũmenye gĩkeno gĩothe kĩa mũciĩ ũyũ nĩ igai rĩaku. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte ũguo baba. Kamomo gakwa nwe niĩ nĩ ngwendete abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete ta kĩ ũguo ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku Kamomo tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. I've been loved by the best. I can't settle enough for less. Why bother with the rest? Rĩu cenjia ikinya hingũra soda yaku ũkenerere makĩria
nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ. Gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku, tondũ we nĩ wagĩrĩire kũhingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Mahinda mamwe rĩrĩa ithuĩ tũroya shati iria ngũrũ na ithuĩ tũgaciĩhumba, mĩhuko nĩ ĩkoragwo na marĩthiti ma tene. Ũguo no ũndũ ũmwe biru ĩno ya kĩganda ĩrarĩkia kuoneka, ti ũhoro ĩno ona kũngĩthiĩ atĩa no mũhaka tũrĩhe, na nĩ tũgwĩka ũguo. Nĩ tũkũgeria ũrĩa twahota. Mathĩna moka no nginya tũmenye wa gwĩka. Ndamwĩhoya nĩ ũndũ wakwa, mũtikanareke iroto cianyu ihuke. Rĩu kĩganda nĩ gĩathira ũguo, no iroto cianyu inyuĩ nĩ cia bata makĩria. Gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩkĩra kĩganda. Ona iroto ciakwa itikũinainio. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro. Nĩ njũĩ nĩ tũkũhota. Ithuĩ nĩ tũtuĩte itua, tũtingĩtĩkĩra kũhotwo. Ngai arĩ na ithuĩ, nĩ akũrora maũndũ mothe. Ndirenda kwarĩrĩria maũndũ macio. Tũciwe gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo wĩharĩirie kwaria. Bamĩrĩ itũ nĩ ratũbatara, no we Kijari nĩkĩ ũtaranyita? Mathĩna ma bamĩrĩ ĩno gũtirĩ hĩndĩ magathira. Tiga maũndũ maingĩ. Bamĩrĩ ĩno ndĩrenda ũteithio wa mũndũ o wothe. Bamĩrĩ ĩno ndĩngĩtĩkĩra ũteithio. Mami endaga kũmateithia, no matingĩtĩkĩra, matikanyihia itĩo ciao. Matingĩtĩkĩra ũteithio wothe. Mabati matarĩrio, magoti marĩhagwo na mbeca, no ti itĩo. No rĩrĩ, na othe marenda gwĩtua andũ a biacara, no hatirĩ na thĩna. Kijari, ngiri 200. Bamĩrĩ ĩno itũ ndĩrĩ na ũhoti o wothe. Andũ angĩ maratigĩra bamĩrĩ ciao mbeca na ũtonga mũingĩ mũno, no nĩ atiga rĩu Kijari guka witũ atwĩkĩire magoti 200,000. We nĩ ũranyita rĩu? Nĩkĩ we rĩu atarĩhaga magoti? Tũngĩkorwo na mwaka no mũhaka tũrĩhĩre igoti. Mahĩtia ma guka nĩ marĩkũ? We ndarĩ na mahĩtia, mahĩtia nĩ maitũ tondũ nĩ ithuĩ tũikaraga gũkũ. Toshu, wĩrecirie tũtigũkorwo na thĩna wothe twĩyamũranie na bamĩrĩ citũ. Toshu, mathĩna gũtirĩ hĩndĩ magathira. Nĩndetĩkĩra, Kijari, ũyũ nĩ thĩna witũ ithuĩ, no tũtingĩgwatĩire na njĩra ya ndiganĩro. Ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo ĩ thĩna witũ. Nĩkĩ kĩ nyũmba ĩno? Maya mathĩna ti maitũ. Njĩra, ũrenda atĩa? Niĩ ndĩrenda gũthiĩ njeherere mathĩna maya mothe. Ndirenda gũikara gũkũ. Kwaria ma ndĩrenda gwĩtũrĩra na gĩkeno na thayũ, please. Niĩ ndĩrenda kwehera icanjama iciothe, ndirenda gũikara gũkũ. Kijari, niĩ ndĩ mũnogu. Vi, Kavia please, ndirenda kwaria nawe thaa ici. niĩ ndinoka haha tũrũe. Niĩ ngũkĩte haha kuga nĩ tũthiĩ tũgacere. Atĩ? Ndĩraigua gũkũ gũtarĩ na rĩera. Please, ũkatũceracere. Ona ndĩna mũnyaka tondũ mũrata wakwa nĩ ahũrĩra. Ndagũthaitha nĩ twambe tumagare. Thaa ici? Vi, nĩkĩ kĩratũma wĩkue ta mũndũ ũtarĩ wathiĩ gũcera ũtukũ? Ithuĩ twatũire tũcemanagia ũtukũ, kũnyua kahũa twathiaga ũtukũ, ona gũcera ithuĩ twathiaga ũtukũ. Nĩ waririkana? Ĩĩ, no mũhaka tũthiĩ thaa ici. Ndĩraigua nogete. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra tũgacere. Ona niĩ ndirĩ na mudi mwega. Ndĩrenda kahinda Vi. Ndĩraigua nogetio nĩ bamĩrĩ yaku na meciria maingĩ ma gũkorwo ngĩetha wĩra. Nĩ tumagare gũkũ tũceracere. Niĩ ona ndirakwĩra ũndware mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ Vi. Niĩ nĩ ndĩranyita wega thaa ici we ndũrĩ na mbia. Na nĩkĩo niĩ itagwĩtagia kĩndũ o gĩothe. No tumagare tũthiĩ tũcere tũhorerie meciria. Ti ũhoro wĩgiĩ niĩ ndĩ wika. Ona we ũtakĩrĩ na mudi mwega. Na wona waceracera nĩ ũkũigua wega. Ona nginya wĩcirie wega. Nĩkĩ ũrandora ũguo? Tũtiagĩrĩire gũthiĩ handũ tũnyue kahũa hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩna mathĩna. Ona kana tũthiĩ handũ hahoreire tũgĩe na kahinda gaitũ ithuĩ tũrĩ erĩ. Tũtingĩethera gĩkeno.
Onokorwo ithuĩ tũtirĩ akenu vi. Nĩ sawa. Rĩu nĩ rĩciria rĩega. Nĩ tũthiĩ. Reke njenjie. He ndagĩka 30. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ araririkania ahũri biacara othe a kaunti ya Kiambu atĩ marĩhi mao ma single business permit ma mwaka ũyũ no ũrĩhe kũgerera bengi ya kaunti ona kana kũgerera M-Pesa paybill number 416-2022 ũkĩhũthĩra invoice number yaku ta account number. Mbeca icio nĩ ikũhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ECD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Fetch Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera nduka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall, first floor shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor, shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769-507-696 kana 0740-157-504. Fetch Organics, ũkatũthondeke ngothi. Twarekanĩire wona gaka ukamenya nĩ Top Care yoka gũtinangia. Haha nũgamĩte nĩ mũgũnda mwerũ nyua twahingũra gũkũ Juja wa 595,000 only. Na kuo gũkũ Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtoboreire maĩ ma borehole tũrakwenderia 445,000 only. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ wona warĩha deposit tũgagwĩtĩkĩria gwaka hau icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na ikĩngĩ cia koroga nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai na View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 415# to get ungamo la dhambi. Rogano rwa hutanirie na niĩ tondu gutwikaga muiretu wa saruni na sister yakwa mari ndugu na muiretu uyu na ati ndamutwarire gwa sister yakwa. Muturire wa njera we different muno na muturire wa kuria raia. Onokorwo guku kwina kothi ungeruta tuhu niguo wauma raia ukambiriria kaundu gaku, no muturire wa njera ni muturire muritu. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Ino mishesheni ya Inoro TV. Omothe theine wa Magetha Smart doka nyitete indo ici igiri. Ino ni broccoli na cauliflower. Tondu ni cio tugukorwo tugikiaririria muthenya wa omothe, tumenya ihandagwo atia, ikuraga atia, iriagwo atia, hamwe na mangi maingi. Nie njitagwo Nyambura wa Kabue na ndikire na arimi aria mokite nigetha tukorwo tugithoma nao. Arimi, karibuni sana. Thank you muno ni ndu gukorwo mugikinya guku studio nigetha tukorwo tugithoma maingi megie broccoli na cauliflower na tamutugori rungu ite citu ni hakoragwo na namba icio o murimi ni njira mundu oe namba yake na cio macini citu igatucagurira arimi ana aria makorwo magiuka haha nigetha turanie nao ciuria. Koguo murimi rora rungu wa giti giaku na unengere namba iyo i hau kana umenyite. Omeremi ena namba yake. Haya, urone namba yaku wega na tukamirore ina manete ndigagitane ume yene ukire haya ne tiguo. Haya, aikoro muremi ni ona namba yake tuguthiru direct macini ne citu itucagurire muremi wa mbere uri gukorwo agiuka haturanie ciuria. Namba inya. Karibu sana. Namba inya ahana tamaka ni namba yake gucagoro igiki. Akuheri igike. Ha tucoka ibacini ni citu ringi. Namba igiri. Eni, ugakenera koguo ta namba igiri. Haya, tucoke ibacini ni citu itucagure murimi wa namba ithathatu. Thengi muno namba ithathatu. Riu murimi wa kana uria gukora giuka haha. Namba kenda kabisa. Aya neo arimi aria makorwo magicagurwo ni macini citu muthenya wa umuthe na riu o murimi egukorwo gitwira ritwa riake atwire kuri umite na atwire ni murimi wake
na kä tå kwambä haha Murega njĩtagwo Nancy Wawĩra nyumĩte Murang'a Kandara na ndĩ mũrĩmi wa cauliflower na nĩnĩmaga ng'ombe ngũkũ ndũma macani na kaũa ici nĩ mũrĩmi piũ haya thengiũ mũno Nancy haya mũrĩmi wa kerĩ Muriega hamarĩtwo njĩtagwo Sami kana Samuel Mankor nyumĩte mwena wa Naikuru no ndĩmagĩra Murang'a ndĩmaga mboco ndũma ngwacĩ na ndĩna mbũri thengiũ mũno tũke mwena ũyũ ũngĩ amarĩtwo njĩtagwo Solomon Kuria kuma Nyĩrĩ niĩ nĩmaga mboga matharũ mboco na ng'ombe cia iria na niĩ amarĩtwa makwa njĩtagwo Peter Warũru Kĩrĩnga na ndĩ mũrĩmi wa mbembe na mboco na nĩ nĩmaga ngũkũ na ng'ombe arĩmi aitũ nĩ twakĩigua nĩ arĩmi kũna na rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa ciũria citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ na kwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Nancy. Yes. Cauliflower ĩkoragwo na marangi maigana njĩ rĩngĩ tũmenyerete rangi ũmwe no ĩkoragwo na marangi maigana cauliflower ĩkoragwo na marangi ta matatũ white yellow na purple. Nancy ndanagĩa reke kĩũria kĩu korwo ngĩikĩria mũndũ ũgwĩtwo Sami. Yes. Cauliflower ĩkoragwo na marangi maigana na ũnjĩre mothe. Mana white orange purple na violet. Watigia hani marangi nĩ mana nĩ agĩa kĩũria kĩu reke njokie. Sami atũra gũkorwo na marangi mana na nĩma marangi mau nĩ purple white orange na green. Na Sami nĩ kĩndĩ igũta wĩna gatiuni watũra ĩtagwo Sami Samuel who Mankor. Rĩu sofa mũndũ ũrĩa ũgwĩte kĩũria gĩkĩ tondũ kiuma kĩa Nancy nĩ Nancy ũgwĩte tiguo gĩtambe tũthiĩ na mbere tũrie mũndũ ũgwĩtwo Kuria cauliflower cikũraga na thikũ cigana? Koraga na thikũ kuma mĩeri 2 na nuthu gũthiĩ mĩeri 3. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Warũrũ he njĩra igĩrĩ cia kũruga broccoli. Rĩu broccoli nĩ no ihũthĩrwo na njĩra igĩrĩ. Kũrugwo no irugwo na njĩra igĩrĩ. No irugwo na no ĩrĩo ĩtarĩ nduge. No ĩrĩo ĩtarĩ nduge kana ĩrugwo atĩa ta njĩra ici igĩrĩ cia kũrugwo. Rĩu kũrugwo kwayo ndĩrugagwo atĩ ĩkahĩa mũno to kũhĩhia mũno nĩ gũthũkia. Na atĩ ũngĩrugwo reke tuge rĩu kũrugwo kwayo kũu kũngĩ ũgĩcirĩria waigagwo steam kũu kũngĩ ĩrĩo ĩ njĩthĩ. Reke inde mũhere kĩu tondũ nĩ rĩagwo ĩ njĩthĩ tũmũhũre irũhĩ. Broccoli nĩ rugagwo nĩ steamagwo ũguo twĩra ĩtekũrugwo mũno ĩga steam na nginya nĩ ĩhĩhagio. Kau kaũndũ ndũroĩ mũthenya wamenya itiguo. Ndamenya. Haya rĩu kuguo mũndũ ũrĩa ndĩramba kumagaria wa mbere mana nowe wa mũhĩrĩga wa Sara na ngaigua ngoro yakwa hehenjekete mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy amba ũgeithie andũ erĩ atatũ ũkĩhanga tuge. Ngwenda kũgeithia family yakwa me kũu Kandara Murang'a njoke ngeithie arĩmi aya tũgũkĩte nao na ngeithia thikĩrĩria othe. Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Nancy ũkahaha nĩgetha ngĩũtuge ndũngĩũka gũkũ kwa magetha smart ume ũguo ũkahaha ĩka wakĩũra ici itiũragĩrwo ici ciendaga gũkuhĩrĩrio mũno itigakũrege ntaha na haha tũmũhũre irũhĩ wega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Haya rĩu tũkwamba tũhũmũke tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũrania ciũria ciĩgiĩ mĩmera ya cauliflower na broccoli. Ndũgathiĩ haraihu.
Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya mũgambo wa mũrĩmi tũranyitanĩra na arĩmi njorua a ngũkũ cia matumbĩ arĩa mahotaga gũkũrerera gacui ka mũthenya ũmwe nginya gatuĩke ngũkũ ya kũrekia itumbĩ. Gacui gandi kwĩ mwe kangĩkua rĩ gathiĩ na ciringi 150 tondũ tũgũraga 150 no kangĩikara wiki ĩmwe karĩa gacoke gakue rĩ gathiĩ na ciringi 157 nĩguo. Thiri ya kũhotana ũrĩmi-inĩ ũyũ hihi nĩ ĩrĩkũ? Ngũkũ yagĩrĩirwo kũrekia for about 18 months. No rĩu kũringana na management yaku no ĩrekie less kana ĩrekie makĩria. Wĩrorere mũgambo wa mũrĩmi mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũkũ ũnyitanĩrire na CIC Insurance Group. Nitwacokereria guku kwa Magetha Smart guthii na mbere na guthoma maingi megie mimera ya cauliflower na broccoli na aya nio arimi aria gitigitwo nao aria tuguthii na mbere na kurania ciuria cia muthenya wa umuthi. Kiuria giki ni kia mumathai uyu ugwitwo Sami urathire kwiruta gikuyu ni undu wa Magetha Smart oke guku nigetha ehotanire. Aya mundu ugwitwo Sami broccoli ikuragio kundu kuhuana atia? Broccoli kuraga kundu cool. Todo ndikihota gukura kwi heat. Kwi heat. Tumuhore iruhe ni amenya. Kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Kuria. Mahuti ma broccoli ni mariagwo? Mahuti ma broccoli matiriagwo. Kuria ni ahitia. Mahuti ma broccoli ni mariagwo no makarange oguo? Umarie ta nyeni umarie na gakima ona no ukieto spinach umarie nili na nona ginya mundu arakiona ginya gatoero kau Kuria. Kiuria giki kingi ni kia mundu ugwitwo Waruru. Mumera umwe wa cauliflower urutaga cauliflower cigana? Mumera umwe ni urutaga nyingi to no urute ona makiria ma 10. Kuria ndanamenya mumera umwe wa cauliflower urutaga o imwe tu niguo. Haya mundu reuma wa mbere kwa kiuria giake mwena uyu no mundu gwitwa Kuria itiguo. Kuria geithia andu eri atatu ukihango tuge. Gwenda kugeithia nyina Kuria kuma kuria Nyeri, geithie my sister gwitwo Lucy kana nyina Derek, na njoke geithie Deacon David kuma Muruguru. Ukiha Kuria ngumagarie mundu gwitwo Waruru aigua agwira na cokeria Ngai ngatho kaginya haha uguo. Riu nawe ri ndukiuma uguo ndigitikira thindo kinjira uri murimi tukiaga tuindo ngigura twa kurima nyita haha na hau ni ndu wa gabia tore Ikuria ruhi rwega. Riu ni kahinda kangi kega tukorwo tukinyitanira na arimi aya me guku studio nigetha makorwo makiuria ciuria icio igũkorwo igicokio ni mutaramu uria guka haha nigetha agitubundithia ri atucokeri ona ciuria citu na iria we hau muci ungikorwo nacio niguo. Kuguo no ukuria kiuria kia mbere? Hamaritwa makwa njitagwo Isaac Munywa na kiuria kiria ndina kio ingiuria mutaramu witu ni broccoli kana cauliflower ni yandagwo value igathondeka kindu kingi. Thank you muno. Auria value addition ya broccoli kana cauliflower ni kiuria kiega muno. No kuria kiuria gia keri? Hamaritwa njitagwo Paulo Njehia wa Kamano kuma kuria Githunguri Githiga na kiuria giakwa ni kuria broccoli na cauliflower iteithagia atia mwiri-ini wa mundu uri ukuria. Thank you muno kiuria kiega muno. Kiuria ni mundu ana kuu gwitu rigwa weta Githiga Githunguri ndamenya mageragira hau aitu Dumberi magithii kwao kinene wega. Ciuria ni igire iria ciakoro ikiurio ni arimi aitu aria twina guku studio. Kuguo tugicokereria mutaramu witu ne gukorwo agiuka haha atufundithie maingi megie broccoli na cauliflower na no tugucoka na finalist aya nigetha tumenye no ugucokia ciuria iria nyingi muno. Ndugaehere mitambo-ini tombe tuikirie hanini.
loved by the best. I've been settled up for less. Why bother with the rest? Cenjia ikinya igura soda yaku kenerere makiria nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ gĩa na ũcamba makiria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku tondũ we nĩ wagĩrĩire kũhingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Ikũrũkio na nyamũ ĩtagwo pure akĩaragĩrio nĩ acio mekũmũikũrũkagia no he handũ akinyire akira twĩra na ĩhĩ mwambatie iĩ ndagakorwo nĩ rĩeraga. Mwanake na mama we gũkuĩra gĩthima-inĩ kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Nyathuna, Kiambu. Arakorirwo arĩ ngari-inĩ na matina mũhutia koguo marathire direct mamũtwarĩte mocarĩ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ gũtakoragwo na kĩhoto kĩa mũndũ gũkũ? Gũtirĩ kĩhoto kĩa mũndũ. Kĩriga kũrigicĩria gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi Kĩrĩa-inĩ, Mathioya. Bamĩrĩ na arata kũhe Kano James Gĩtahi gĩtĩo kĩa mũthia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Mazoni. Isaka arĩ wa kĩrathimo oro kĩmwe tu no Ngai witũ atũthamagia kuma kĩrathimo-inĩ kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Lucas the Worshipper nĩageka ũrĩa Mwathani amwĩtĩire. Charles Gĩkunga agendi a mwĩhoko kiumia gĩkĩ-rĩ mitha ĩgakorwo mwena ũrĩkũ? Agendi a mwĩhoko tũgatũngana parish-inĩ ya Our Lady of Mercy Magumu kanitha-inĩ wa St Francis. Ciehanda thaa ithano tukindĩrie tuheo kiugo kuma kũrĩa ACK St Stephen Thimbigwa Parish. Ndĩrenda kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa kanitha witũ wa ACK tũgakorwo na gĩthomo kĩega mũno gwatanĩrai hamwe na ithuĩ na muoka nĩ mũkarathimwo. Karibuni sana. Nitwacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũrania ciũria cia Magetha Smart mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka mũmera wa broccoli na cauliflower na ndĩna finalist arĩa ngĩtigĩtwo nao haha nĩo ndĩrathiĩ na mbere na gũkĩũrania nao ciũria. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Sami. Yes. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ bũrũri ũrĩkũ thĩ yothe ũkũragia cauliflower na gĩkĩro kĩnene mũno? Thĩ yothe. Thĩ yothe. Roman Empire. Gĩjikirie mũndũ gwĩtwo Warũrũ. Nĩ bũrũri ũrĩkũ thĩ yothe ũkũragia cauliflower na gĩkĩro kĩnene biũ thĩ yothe? North America. Aya. Inyuĩ nĩ mwagũa nĩ China. Nĩguo gĩkĩ kĩũria nĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Sami. Sami. Yes. Broccoli ikoragwo ci igũrũ na nutrients irĩkũ? Ikoragwo igũrũ na vitamin C, D and K. Ikoragwo na calcium, magnesium. Tumuhore iruhe nĩ amenya. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Warũrũ. Kũrĩa broccoli gũteithagia mwĩrĩ na kĩ? Mbere nĩ ĩteithagia mũndũ kũũmĩrwo nĩ kĩoro, ndakomĩrwo nĩ kĩoro. Haya, rĩu ningĩ mũndũ amĩnyua mũthondekere kĩu kĩhana gĩa cai-rĩ nĩ ĩteithagia kinya na maitho. Nĩ amenya tũmũhũre iruhĩ. Nĩga nĩ ĩteithagia thĩinĩ wa digestion ya irio thĩ mwĩrĩ-inĩ na maitho nĩguo hamwe na cancer nĩ reduceaga mĩrimũ ĩmwe ya cancer nĩguo na kũlũa blood pressure maũndũ ta mau ũguo no tũrathoma itanoria kĩũria gĩkĩ rĩ mũtaramu witũ reke ambe oke haha nĩgetha andũ aya matige kũinaina ũguo marainaina mũtaramu ambe oke atũbundithie megiĩ broccoli na cauliflower nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa finals na koguo mũikare o hau twambe tũthomithio nĩ tũgũthiĩ na mbere tiguo rũgamai oro hau mũtaramu karibu sana tumunyite hiyo geni.
karibu sana. Thengi muno Nyambura. Ni undu wa guthomithia ndona nawe ni uratuika mwarimu. Thiku ici thomete. Thiku ici ni uthomete muno twikite riu wi kiwango kia deputy principal. Bas, uthiite muno. Eni. Hamaritwa njitagwo Peter Kamau, ngoragwo ndi mutaramu wa urimi na no ndiri o murimi, na umuthi ni tukire guthoma wigie broccoli na koni. Cauliflower na gikuyu itagwo koni. Itagwo koni. Tuga haria thoko makiuga koni, na ici ni indo imwe irateithia arimi heko an income na gukorwo na alternative crop, yani kindu mangicenjania kuma na indo iria mamenyerete ya mburi, mbuku ona mboga, na ni igikorwo na manufaa maingi thiini wa miri itu otoguo kiuria gikuritie to ni gituheaga vitamin C, igatuhe K ona D, na ni hota ona ku boost immunity. Nui andu ingi ka immunity ni karehaga thina ni undu ni kurage heho kaigua kahoma na ki ungimenyera kuria indo ici vegetable ni iguteithagia miri-ini ukahota kurua na mirimu yo ya ringi ya heho. Ngĩuka ũndũ ũngĩ wĩgiĩ cauliflower kana ona broccoli, cauliflower nĩ ĩrĩ marangi tofauti, no the common nĩ white, kara ĩno ya white, no ĩkorwo ĩ gold, kana ĩthiĩ kũhana tarĩ cabbage kana cabbage kana ka orange. Iyo no ĩrĩa tũmenyerete mũno nĩ ĩyo ya white, na broccoli nayo nĩ green. Koguo no nyende unengererie indo icio nigetha nyonie arimi. Okay. Thengio muno. Ici ino niyo cauliflower kana koni, neno nayo ni broccoli. Indo ici Nyambura kurio ni gutinio no utinie kana uthandure. Oni thanduragwo. Ni uthanduraga. Ino ihumbagira mwana wake uguo tondu ona rio ni athukaga. Okay. Broccoli mathango make athiaga uyu ndari thina ona exposure kwi riua. Koguo iyo niyo tofauti na riu kara na vitamin itihanaine. Hemwe ina C, taru cauliflower ni na vitamin C iguru muno. Guka ni maundu megie cauliflower ni wikagwo value addition uguo ndimenyitete, kana ona ino itagwo broccoli ni ithondekaga pizza aya pizza ni ithondekagwo na ya koni ya koni na ni thaka muno. Na mirugire otoguo arimi aitu magucoketie kiuria ndindaga kurugwo muno ni gu steam ndagika 3 igakorwo ni njega. Riu haria niho hena nutrients iria ciagiriire itana tondu waruga muno ni icokaga ukamitherũkia ta githeri yani ndukamitherũkie kana tinderiko kana tinderiko. Riu mau ni maundu megie cauliflower na broccoli. Uka ni mihandire murimi twambagiriria haria hegie guthura mbegu, ugathura mbegu iria njega. Ta riu ici ni F1 F1 nigetha mbegu ya F1 ni hotaga guikara wega, ta riu nona uria ihuritie wega ikaiganana. Riu ino ni guthie thoko ona ino no gwe hana ni ingikiria thiku 3 kana 4 ni kuma yuma ihwa mahwa tondu maya ni mahwa ni haria meji nini. Koguo wambiririe guthura mbegu njega nigetha ihote kurua na mirimu, ihote guthie kwa ihinda inini. Koguo uhoro wa guthura mbegu ni kindu gia bata muno. Ngoko uhoro ucio ngi ni uhoro wigie nathari ugathie ukagura mbegu, no agura mbegu njega ugathire ugaita, no iteria ya kawaida kuria mucii kana guita na tray. He maundu mokite megie tray na itagwo soilless propagation. Andu ingi ni mokite na maundu mau ma ku propagate mbegu ici na ni njega tondu ni uhotaga itiuraga haria no thi kwitira ute mbegu 50%, no haha no nini ikura only 1% or 2%. Warikio guo ni horo wa transplanting area ya ture ni njega tondu iguka ndigukorwo na stress, no angĩkorwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ wĩkĩte natharĩ-inĩ wambĩte natharĩ yaku maĩ ũtransplant kĩroko tene kana hwaĩ-inĩ nĩgetha itigakorwo na stress. Gũka nĩ spacing, ĩkĩra spacing ya 60 cm by 60 cm, nĩ futi 2 gwa futi 2 nĩgetha ĩkorwo na space. Nĩrenda mathangũ mayo nĩyendaga kũiga nĩgetha ĩhote gwĩkĩra kĩndũ kĩnene wega. Guoka nĩ kũhanda
nĩ twĩraga arĩmi wambe wĩkĩrwo soil sampling nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ tĩri waku nĩkĩ ũgwĩkĩra kana nĩkĩ ũkũruta. Koguo harĩa irima-inĩ nĩ kũhũthĩra thumu twĩtaga farm and manure, na nĩ wega njĩrage arĩmi nĩ kũrĩ quality cia thumu. Tiwi Nyambura ũngĩnjĩra atĩa nĩ thumu ũrĩkũ mwega wa kĩrĩa wa kũhanda? Thumu wa ng'ombe wa ng'ombe na mahiũ nĩ njĩra mahiũ. No niĩ no ngũre kĩndũ ta ngũkũ kĩrĩa yarĩa gĩthiaga system-inĩ yayo ĩgagĩte ũrĩa ĩkũrĩte, ĩrutaga o tũnutrient tũnini. No rĩu ng'ombe nĩ wambire wakama, twakama iria rĩna calcium, koguo na harĩa quality ya thumu ũrĩa wĩ no gĩkorwo nĩ gategwa ge sawa tondũ kau no nyama tũkarĩa. Koguo ĩyo nĩ kaũndũ kangĩ ngoka tũthome. Rĩu ha fertilizer tũthimĩrwo tĩri tũmenye nĩ fertilizer ĩrĩkũ tũgwĩka atĩ, na thumu twĩkĩre wega nĩgetha mũmera ũyũ witũ ũkorwo wĩ sawa. Gũka ũndũ ũcio ũngĩ wĩgiĩ nĩ weeds, nĩ wega gũ-control kũhota ria kũrĩeheria nĩ ũndũ nĩ rĩhotaga kũrĩa madini marĩa me harĩa. Koguo hote kũrĩmĩra wega. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa tũtambi tũrĩa tũthumbũra andũ mũno nĩ ũme, na ũme ũkoraga nĩ wa kũnja haha gakona nĩ gakũnja ũguo gakahana white, nĩ wega ũhote gũ-control. Na gwakinya nĩ gũ-control nĩ wega wambe ũ-identify nĩkĩ ũrahũra ũrenda kweheria. Akorwo nĩ ũme ũmenye nĩkĩ ũkũhũra, akorwo nĩ kagunyũ ũkamenya, no ndũkahũre ũtonete. Iyo ĩtagwo integrated pest management. Wambe identify nĩgetha ũcoke gũ-take action. Nĩ wega arĩmi makamenyaga ũguo. Gũka nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩthumbũraga mũno. Ta rĩu ĩno itũ ndĩrĩ na mũrimũ, no nĩ kũrĩ soft rot. Iyo ũgakora gũkũ nĩ kũhĩire, nĩ wega ũhũthĩre ndawa. Na nĩ wega mũrĩmi akĩhũthĩra ndawa nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, ũhũthĩre ndawa ĩna thikũ nini ĩtagwo pre-harvest interval, ĩtagũkorwo ĩ harmful kũrĩ andũ arĩa marathi kũrĩa. To kĩndũ gĩkĩ to gĩakũra na mĩeri 2.5 ũngĩkĩhũra ndawa ĩna ĩrathiĩ 30 days nĩ wathũkia maũndũ. Na nĩ wega njuge kwĩna thoko ya export, na nĩ makĩroraga magathima ndawa icio. Onako matithimaga ti wega tũgathũkagia arĩmi, nĩ wega tũkahũra kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kuma rĩu hau nĩ horo wĩgiĩ kũgetha. Nĩ wega arĩmi mamenye haha tũtigagia inji ithatũ, haha tũgatigia inji ithatũ tũgapaki harĩa matray-inĩ kana ngũnia-inĩ. Ĩtigĩtie ũguo nĩ hotaga gũthiĩ nĩ kũhota gũkorwo na shelf life njega. Na njuge kĩmũri gĩkĩ nĩ tũrĩaga gĩkĩ no gũkirita ũgũkirita. Koguo warĩkia gũthandũra haha ici ndũgũte no gũkirita. He mahuti mũndũ ũria auga ndarĩ itirĩagwo. Ici nĩ njega mũno, nĩ nyeni na cina less acidic, yani itirĩ na kũrũngũrĩrwo kũingĩ warĩa. Nĩ njega mũno. No mũrĩre hau kĩrĩa mau. Ngĩũka gwĩkĩũria kĩrĩa ndorio kĩu kĩa validation ndacokia hena pizza na hena benefit cia mwĩrĩ tauga cina vitamin njega. Na ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ nĩ ndakĩhutĩrĩria, na njuge nĩ ndakena mũno. Broccoli ndĩrĩ maũndũ maingĩ, ĩno ĩtagwo ici nĩ mbia theri. Andũ marĩme ĩta alternative crop mone mbeca. Ngai amwe mũrathime. Ndĩna kĩũria ngwendaga kwamba gũkũria, ngũragia atĩrĩrĩ, wacigetha-rĩ wagĩrĩirwo gũcistore atĩa nĩgetha itigathũke, tondũ rĩu mũndũ athiaga mĩigaga hau akorwo nĩ yanjirie kũirĩrĩra, kwa njere nĩ yanjirie kũirĩrĩra, ĩno nĩ yacenjia kara, mũndũ agĩrĩirwo kũmĩstore atĩa? Wa mbere ha kũgetha nĩ hega mũno ũgethe ĩna tũthangũ. Ta rĩu ĩno ndĩtigĩtie mathangũ maingĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩna tũngĩ tũhumbĩire mwana, na haha ũtigie inji ithatũ ũthiĩ ũmĩige wega, ti makũnia-inĩ, kĩrĩti-inĩ cibangwo wega hau, nĩ kũhota gũikara. Nĩ gũikara ucoke wikire plastic bag no ukabe nayo iguru ni gukuhe shelf life ya wiki imwe uguro mige nginya fridge ni ha fridge ndikamige ni ukumiga no ni ukwamba mahuti maya ni ukukorwo marutarutite no karatathi kau weka ati wakava tondu rakava haha ndi gukorwo igite mai ni sawa sawa haya thengi muno
Thank you Gitu muno. he parting shot ukugaga ni horo kugaga. Njuge arimi manjirite ngugeithie makiri na makiri makauga magetha ni macenjetie uria maroy urimi horo uyu ni ukite wega na makahota kuona kindu na maranjira atiriri inoro tukinyirio hau turathimwo muno na riture na manjira ringi ngitua guka akone brokoli ngurehere pick up ni woka na pick tumeite haha riu toto maende athi kuruga umuthi toto ni ndiraria umuthi haya thank you muno Kamau na nindakena na ithi ni twakena muno makiria riu nguhe kanyaga gucokereria giti giaku nigetha tugitigwo na arimi aya sigirire hau ici kuma hau ri ciathi cinukite haya ni twagithomithio o kuigana ni mundu gwitwo Kamau na ni haha guo ri ndatigwo na jamba igiri ndatigwo na mundu gwitwo Sami na mundu gwitwo Waruru na ni muteire ciuria ni sawa oko ni muteire ciuria no ni nguga atiriri ni undu wa mathaa hau makinya na maruta wira tondu ni ndioria kiuria uyu wakwa uyu akagwo uyu acoke uyu agacokia riu ndakiuga atiriri ndi cienyoranie maita meri kana atia tucienyorane aboka iteni ngwenda kugeithia my mom kuma mwena wa Naikuru Bahati constituency na arutwo tuthomaga nao Murang'a University tumugeithie muno thank you magithi na kimathai ero sopai enda akareida zalida haya mere ole magetha smart na kimathai erakede edai sopat magetha smart Ndirenda gusariri kimathai muno no twakena haya mundu gwitwo Waruru geithanio nawe nguhe kanya kugeithia riu mbere ngwamba kugeithia mami njoke ngeithie mukenya wothe handu aruma na ciana ciakwa na muhunjia wakwa witagwo Senior Bishop Samuel Ing'ang'a haya thank you muno Waruru na thank you muno kuria ukai haha nigetha ndimutugei ni ndu awira ucio mwega mwaruta ukamuke ginya ugukinya hare utakinyite hau ndungiciona ni uguo ndugakigwa mundu gwitwo Waruru haya o ndaigirira mundu tukahura ruhi tiguo haya na matikinogire ino tukumika atia menyorane negere unu hana kwihokeka eke tunegere Waruru negukunengera nuthu yaku itiguo tumahurire iruhiru wega magicokere nyukia thank you muno thank you yes uguo niguo maundu maikara muthenya wa umuthi thiini wa magetha smart twakorwo tugithoma twabundithania tuorania ciuria twakenanira na twagigucokeria ngatho ni undu wa gukorwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya mathaa-inĩ maya tũratiriha Ngai enda tugacemania haha oro rĩngĩ muthenya wa Juma thaa 2:30 na namba citu cia gutwarĩria nĩ 22488 kana 22488 ĩyo nĩ namba ya SMS magetha smart tucarie thiini wa social media ciothe na Inoro TV thank you muno njĩtagwo Nyambura wa Kabue.
indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% Rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Twalekanire wona gaka ukamenya ni Top Care yoka gutinangia haha nugamite ni mugunda mweru nywa twahingura guku Juja wa 595,000 only na kuwa guku Joska Kagudo Road kuria tugutoboreire mai ma borehole turakwenderia 445,000 only. Naguo ohoro mwega ni ati wona wariha deposit tugagwitikiria gwaka hau icio ingi urihage wi gwaku. Migunda ino tukuirigeire wega na ikingi cia koroga na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Kirio toire werireirie gutwika kirio ikinya rimwe mbere guku Thika Institute of Business Studies. Menya maige megie hospitality na tourism ona kana ucenjie maundu na journalism. Thondeka rucio rwaku na kothi cia IT, business na engineering. Hinguka mwikiraini waku wa maundu na fashion, interior design, hairdressing na beauty. Rehe ugaruruku na kothi ya social work, community health, driving na ingi nyingi. Intake ya April 2025 no irathie na mbere. Wiyandikithie Oreu, Tips College, a highway to future success. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746 7456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Ungida gutwika njoro ya machini nene kana heavy machineries ukaguku Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru tabreto muno ni iganda guku na nja wa bururi. Ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyigi. Apply kuhitukira thimu online kana tucerere Thika Garissa Road, Mugoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ceceni ya Inoro TV.
marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Ikorokio na nyamũ ĩtagwo pure akĩaragĩrio nĩ acio mekũmũikũrũkagia no he handũ akinyire akira twĩra na mwambatie iye ndagakorwo nĩ rĩeraga. Mwanake na mama we gũkuĩra gĩthima-inĩ kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Nyathuna, Kiambu. Arakoriwa rĩ ngari-inĩ na matina mũhutia, koguo marathire direct mamũtwarĩte mocarĩ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũtakoragwo na kĩhoto kĩa mũndũ gũkũ? Gũtirĩ kĩhoto kĩa mũndũ. Kĩriga kũrigicĩria gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi Kĩrĩainĩ, Mathioya. Bamĩrĩ na arata kũhe Kano James Gĩtahi gĩtĩo kĩa mũthia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Mazoni. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni namba ĩmwe ya rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ Inoro TV. Ngũnyitegeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ na kĩmũtaũri na njĩra ya ciĩko ti ũngĩ nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ arũme erĩ arĩa nĩ mama na mũriũ nĩ makuĩte thutha wa kũgwa irima-inĩ rĩa gĩthima kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Nyathuna, Kavete. Kũringana na andũ a mũciĩ, mwanake wa mĩaka 30 ekũgeragia kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia irima-inĩ rĩa vuti 120, nake mama we eciria kũharũrũka nĩguo kũmũhonokia, no macũngĩrĩrio-inĩ makua erĩ kumana na kwaga rĩera. Thĩinĩ wa irima rĩrĩ, mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Kũgĩire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Nyathuna, Kavete rĩrĩa mũingĩ ũkũgeragia kũruta arũme erĩ arĩa magũire irima-inĩ rĩa gĩthima kĩa maĩ. Ũcio etagwo Ian na ararĩ na depression na nĩ aikia irima rĩa maĩ rĩa kĩndũ biti 100. Mama we wĩtagwo Ngũgĩ oiga nĩ agũthi kũmũgĩra nĩgetha tũrore kana nĩ ekũmwokoa. Ohwo mĩkanda na ikarĩra ndoo ũrĩa twĩkaga gũkũ andũ makĩenja marima. Aikũrũkio na nyamũ ĩtagwo pure akĩaragĩrio nĩ acio mekũmũikũrũkagia no he handũ akinyire akira twĩra na mwambatie iye ndagakorwo nĩ rĩeraga. No twambatia tũkorire gĩtotu kĩna maĩ, koguo nĩ ekũgwĩte. Kũringana na andũ a mũciĩ, Ian mwanake wa mĩaka 30 ekwendaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia irima-inĩ rĩa maĩ rĩa futi 100 rĩa 20 thutha wake gũkorwo arĩ na thĩna wa kĩmeciria, na hĩndĩ ĩyo nake mama we eciria kũharũrũkio na mũkwa nĩguo kũmũhonokia, no macũngĩrĩro makua erĩ kumana na kwaga rĩera thĩinĩ wa irima rĩu. Ũkonekana meciria make matirĩ mega, no bamĩrĩ nĩrakoragwo ĩkĩmũtangĩkĩra. Rĩu koguo na agĩũka kwĩikia irima nĩ gũkorwo ndanoneka agĩũka kwĩikia. Kũringana na MCA wa wodi ĩno Eddie Kĩnyanjui, mbũtũ ya gũthara mwaki nĩ mehĩkire kũgeria gũthara aya erĩ, no ona thengia wa gũkorwo methaĩte na indo cia ũhonokania, aya erĩ marutwo makuĩte. Rĩrĩa nĩ rĩa biti 100 rĩa 20 na rĩrĩa mama we nake athire kũmũruta na akĩagwo kuo, no nĩ twateithĩrĩrio nĩ rũhonge rwitũ rwa mĩaki rwa Kiambu Fire Brigade na twahota kũruta anake acio erĩ. Nĩ tuma na ndagĩtarĩ aitũ othe a Nyathuna, no hĩndĩ ĩyo marutwo nĩ tuona nĩ mekũrĩkĩtie kũhurũka. Ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo gũteithia andũ a bamĩrĩ ĩno, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kũmenyerera marima marĩa menjetwo marĩ ma kũrĩma matige kũhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Kia Ian tondũ ye nĩ kwĩrwo erirwo ekambĩ rĩu oka rĩu akĩgeria rĩu kũhonokia ũrĩa mwĩtaga anko ũrĩa atuĩka nake wa kũhorokera. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Nyathuna, Kavete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
nĩ ngatho Charles Gĩkunga. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩainĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya rĩrĩa mũingĩ ũhithũkĩire ceceni ĩyo thutha wa mũndũrũme ũraikĩtio ngono mathaa-inĩ ma mũthenya kwĩrĩkana arakwĩrĩire ceri-inĩ ya ceceni ĩyo na njĩra ya kwĩita na cati ĩrĩa ekĩrĩte. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ndũmĩrĩri ya borithi na thibitarĩ mĩamiceni ya Kĩrĩainĩ itiratwarana. Amwe andũ a bamĩrĩ maraiga marerirwo nĩ borithi atĩ mũndũrũme ũcio arutirwo ceri-inĩ atakuĩte na akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ kũu nĩkuo ahurũkĩire. No ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩyo ugĩte borithi mamũtwarire arĩ mũkuũ. Victor Kĩnuthia nĩwe wĩna riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo mũndũrũme ũĩkaine ta Charles Gathũngũ mahobanĩirio kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Kĩrĩainĩ nĩ abitha ũmwe ceceni-inĩ ya Kĩrĩainĩ na magĩikio ngono hamwe na mũirĩtu wĩrĩkanaga makoretwo na ndũgũ na makĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩainĩ ta ũrĩa arĩa meyoneire maratarĩria. Gathũngũ turanyua nake KK maranyitwo marĩ we na mũirĩtu ũrĩho. Gathũngũ auga acoke oke anyue gĩkombe gĩake anine rĩ aramba kũhũrwo hĩ nĩ thigari cho nona ndiĩ ngĩcoka kũigua Gathũngũ nĩ akuĩte rĩ ndĩrarigwo Gathũngũ areitire na t-shirt atĩa. Kũringana na maabitha borithi arĩa marĩ wĩra mũthenya ũcio merĩte bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ atĩ acokire kwĩita na cati ceceni-inĩ ĩyo ya borithi no agĩcurũrio na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩainĩ atanakua. Na Gathũngũ nĩwe mũthuri wakwa ndakĩmoria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kwĩita areitire rĩ maramũrutire igũrũ atĩa tũtamenyete kana mũndũ wa bamĩrĩ arĩho agakĩmenya. Maranjĩra atĩ ndarakuĩte. Rĩu manjĩra ndarakuĩte ndĩramoria kĩrĩha maranjĩra atĩ mamũtwarire kũrĩa Kĩrĩra-inĩ Mission Hospital. Nĩ kuarĩ ndĩroria mũthigari ũcio ũrarĩ kũu na tũrarĩ aingĩ haha ndamoria atĩrĩrĩ mwena marĩ kũrĩa Mission Hospital maranjĩra thiĩ kuo. Na nĩguo kwenda kũmenya uma wa ndeto ĩno andũ a bamĩrĩ ya Gathũngũ matongoretio nĩ mũtumia wake Milka Wambui hamwe na mũingĩ mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩainĩ kwenda kũmenya ũhoro makĩria. Kĩndũ thaa 8 nĩrĩo ndĩrathire kũrĩa kwa mũbĩa tũretherwo kũu ndakora ndagĩtarĩ ndĩraciũria atĩrĩrĩ kana kwĩ mũndũ wĩtagwo Charles kũu Gathũngũ ũrehirwo mararora system-inĩ matinamuona maranjĩra gũtirĩ. No ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kĩrĩainĩ ũtongoretio nĩ ndagĩtarĩ mũnene Kevin Luta ũheanĩte ndũmĩrĩri ngũrani na ũrĩa maabitha borithi marauga amu maugĩte Gathũngũ arehirwo nĩ ngari ya borithi na ndagĩtarĩ ũrĩa wetirwo amũrore arĩ ngari-inĩ augire nĩ arĩkĩtie gũkua na akongerera kuga akuĩte tene na ũguo mwĩrĩ warutirwo twarĩtwo mocarĩ-inĩ. Hiyo ndio rekodi yetu inaonyesha mwili ilifika hapa. Hiyo ndio kile yenye tunajua kutoka site yetu. Na mbona polisi wanasema ati mlimweka oxygen? Sisi tunasema kile tulifanya. Hiyo ni yao. Gĩkũmithĩtio na njĩra nene arĩa monire mwĩrĩ ũcio makiuga ũrĩ na nguraro njũru ta cia kuonania nĩ mbara atũngirio mbere ya akuĩte. Kinya twamuhinya gũkũgotire kũgatuĩkĩte mĩkiha kaĩ mũndũ akoragwo hana. Rĩu bamĩrĩ ya Gathũngũ yũrĩtie thirikari gũtigĩrĩra ũthuthuria mbaranginyo watabanio na abitha ũrĩa ũrekũĩrwo gũtabania njũragano ĩno akinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho na kĩhoto gĩa Gathũngũ gĩthingatwo na arĩkĩtie gũkua. Takĩũria atĩrĩrĩ kaĩ gũtakoragwo na kĩhoto kĩa mũndũ gũkũ gũtirĩ kĩhoto kĩa mũndũ makahora mũndũ. Sasa sisi tunauliza Kamejo, juu ni wewe mkubwa wa serikali huku. Sisi tutakufa sasa, tumekuwa orphans. Tutakuwa aje? Ukorera goko wecirĩtie nĩkuo kwĩna thayũ rĩ githĩ nĩ kũragwo ũroragwo. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na nene a borithi mwena wa Mathioya nĩ rĩringĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩainĩ Mathioya kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia. Tũkĩingĩra riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩhani atĩ andũ a bamĩrĩ
oro ndomwe na arata andu 18 aria marakwiririe mutino-ini wa barabara mwena wa Mega Moro nimekinyite nyumba-ini ya kuiga akuo ya Moro niguo guteithiriria gutambura miri ya endwa ao na tore mwandiki witu wa mohoro kuma Moro Joel Kimani aratariria ni mihango ikuihuritwo ni kiha na maithori. Nyumba-ini ya kuiga akuo ya Moro ni kuarata na andu a family cia andu 18 megwikinyitie niguo gutambura miri ya endwa ao. Ni jana tulipata ripoti asubuhi ya kwamba mzee pia alikuwa amesafiri na hilo gari akikuja Nairobi. Ni huzuni kwetu kwa sababu baba tumempoteza na ni mtu ambaye amekuwa msaada kwetu. Na nimeshinda mali hapa kwa hii moja ya Molo tangia jana mpaka leo hii. Na hivi sasa tuko tunashughulikiwa afanywe postmortem, tumtoe hapa tumpeleke kule nyumbani Trans Nzoia Kitale. Mutino ucio uria urahanikire wa kana utuko utigite andu 18 makwite 12 aria marari matatu-ini ya kambuni ya Kitale Shuttle guku angieri marari turera-ini iria irakuite kahua. Tweka postmortem ni undu wa gukorwo githi goti-ini no mwaka ukuonikane niki kiroragire mundu uyu itangikorwo ni accident imuragite ndungihota gwika ati lazima ikwe nini tuweze kujulikana ni nini hasa imeweza kumua. Ni mihango ikuihuritwo ni kiha na kigiriko andu wa family magitambura miri ya endwa ao. Ni twa confirm miri niyo ni twamona mariri. Tukapata mzee ako mahali pale, lakini mzee alipata ajali ile mbaya sana kwa sababu mwili wote hakuna, imepatikana tu parts ya kichwa peke yake ndio ifanye tukamrecognize. Tumeshatambua mwili kwa shemeji yangu. Sasa anatengenezwa alafu tumpeleke nyumbani. Margaret Kamau kuma mwena wa Mai Mahiu egwikinyitie gwetha gacushu na gacukuru gake aria maraumaga mwena wa Kitale magithie Nairobi akiuga ikuo cia eri acio ni yutha inene kurio. Ni mamu wao ramenyire muiritu ndanakinya tondu arahurire thimu iroyo ni mundu ungi riria aroire marorania wenu nake arorio uyu wenu aramuria mwene thimu eku nake aramwira mwene thimu ni monire mutino na riu andu ni magithirire. Andu a family oro ndumwe na endwa aria marakwirire mutino-ini wa muga muthenya wa ira matinda nyumba-ini no ya kuiga akuo ya Moro gutambura miri ya endwa ao kinyeria riu miri yothe igikorwo itamburitwo handu-ini ha Inooro TV kuma nyumba-ini ya kuiga akuo ya Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ni ngatho Joel Kimani wa Njuguna. Mwanake umwe kuma kaunti ya Naikuru ni atarire rugano rwake rwa kunyitwo kia hinya ni mutungatiri Peter K uria kanitha wake wiriga kumomorwo ni aikari amwena wa Muiru mena matukuya kumana na gwikoirwo ati ni arahahama anake na athuri. Mwanake uyu augite mari mucemanio na mwikoiro kuona ni amwiriire wira wa utereva no mucemanio uyu nduigana guthie toria wabatie kuona acokire kuigwa ruo njira-ini yake ya kahinda. Gitonga wa Wambui niwe inohoro makiria. Mwanake uyu no ria uri miaka-ini yake ya 30 nduramuheritwa Kamau ni undu wa itumi ciake cia ugitiri. Haha agithutariria uria ahahamirwo kimwiri mweri wa keri mwaka-ini wa 2022 ni mundu uria augite ari mutungatiri. Muthenya uria arahuririkana taira Kamau augite ohire thabari gucemania na mutungatiri Peter K uria wamwirire wira wa utereba ona gutuika meciria-ini make mutungatiri uyu ari na mubango ngi. This day tuna kitu ilifanyika ambaye alinipigia simu akaniuliza kama niko na tuktuk. Nikamweleza sikukuwa na tuktuk, kama naweza mtafutia ingine, sababu alikuwa anataka nipeleke washirika wake mahali panaitwa Wanyororo. Nikamweleza sina tuktuk unless nikutafutie nyingine. So akaniambia usinitafutie ingine, wewe kuja tu. Mucemanio wao nduigana guthie uria mabangite. Kamau akiuga thutha wao gucemania amwirire maingire ngari-ini, ngari iria itari na iti cia thutha kuona yaigitwo mukondoro, makiambiriria kunywa njohi iria yamurire muno na kwirigwo kiria kiamukiririe. Kamau augite ni ruo njira-ini yake ya kahinda. Riboti ya ndagitari ikionania ni ahahamirwo njira-ini yake ya kioro. Ingia kwa gari akanipea pesa, akaniambia niende ninunue pombe tukunywe kwa gari, sababu alikuwa nataka tuongee kidogo hivi. Nikasikia kizunguzungu na hapo mimi nikalala, sikujisikia tena.
Kitu ambacho iliniamusha ni uchungu. Kama nimelala nikasikia uchungu sana, kuamuka kuangalia naona ni huyo Peter Mbaragu anafanya kitendo hicho nyuma yangu. Kamau acokire kuhura riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Central Naikuru mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2022 na miaka ĩrĩ thutha ũcio mwĩkũĩrwo ndarĩ anyitwo. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi sub-county-inĩ ya Naikuru ya irathĩro Sheila Kigonde, ũrĩa ugĩte no marathiĩ na mbere na gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa gũkinyanagĩria na thaici arĩ rĩũrĩro-inĩ. Naomba sana, I want justice because mpaka saa hii niko na hiyo trauma, bado nakunywa hizo antidepressants mpaka wa leo. Mimi ningetaka kuomba haki yetu kwa sababu sasa hii ni jambo la aibu, hata mimi nilisikia juzi. Mageria maitũ ma kwaranĩria na mũtungatĩri Peter Kei nĩguo arute mawoni megiĩ riboti ĩno nĩ maringĩte ihiga kuona thimũ yake ndĩkũingĩraga. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Muingi atongoria na arata arĩa megũkinyĩtie mathiko-inĩ ma Colonel James Nguyo Gĩtahi mwena wa Manzoni kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mamũgathĩrĩirie ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake na mũtongoria woma. Gĩtahi ũrĩa nĩ mũthuri wa seneta wa gũthukio Betty Montenda akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara tariki 5 mweri ũyũ na akoretwo arĩ mũtwarithia wa ndege na mũrutani nginyagia gĩkuũ gĩake. Mase Wadia Mũrĩithi nĩ woharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona rĩa kumagaria Colonel James Nguyo Gĩtahi rĩambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, Nairobi. Thabarĩ ĩrĩa ĩrĩkĩrĩirie gwake mũciĩ mwena wa Manzoni kaunti-inĩ ya Machakos. Bamĩrĩ ya Gĩtahi ĩmũkathĩrĩirie ta mũndũ ũrebũkagwo ũtongoria-inĩ wa bamĩrĩ na makĩria kũmanyitithania. This is a man who was really, in a family, sometimes when you are born in a peasant family kind of setup, you always pray that someday God will bless you with someone, at least one person who will be able to hold you and hide your nakedness. This is the man who did it for us. Allow me to address you as I did for those beautiful, short 43 years we spent together. J, JG, JA, Gĩtahi wakwa, Mr. Organizer. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Gathoni Macharia makĩririkana ithenya rĩrĩa Gĩtahi aranyitaga ũtongoria-inĩ wa gĩkundi kĩa arata a Mũrang'a, mugĩte nĩwe ũranyitaga mwaro wa mũtabania wa igongona kumana na mwĩbũthi wake. Life has been all this time that we Mũrang'a group, we always used to go there during Christmas as families. Yeah. And we would stay there before Christmas Day until New Year's Day. And we would get enough goats from the auction in Baringo, and we will get all of them enough to eat. When Gĩtahi moved on, when I got to Machakos mortuary, I found the senators. Veronica, my sister, and many others were there. I said, this is the Kenya I want. Baba, they were all there. Speaker, you have one great team. Then we went to Nairobi Hospital. They came, and when I went home, I said, that's the Kenya I want. The senators, the MPs from all circles, they were there. Aria manarutithania wĩra na Gĩtahi rũhonge-inĩ rwa mbirarũ na makĩria ũtwarithia-inĩ wa ndege mamũkathĩrĩirie ta mũndũ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake na mũbeani wa motaro mathuranĩre. This was one of the most brilliant pilots that the Kenya Air Force had seen. He was not only hardworking, he was very straight, and he will not hesitate to tell you, even if you are a bit senior to him, if you saw it wrong, he'll tell you, no, sir, this is... A lot of people would feel ashamed of telling their boss this is wrong.
Atongoria kuma ikero itiganite cia uteti magitongoria ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mugite obitha uyu wa biraru wa tene ni kionereri kia utongoria mwega kuri bamiri ona bururi. James huyu nimejuana naye kwa muda mrefu. Tulikutana naye zamani kuna Nairobi mahali inaitwa Dambasters Club. Kule karibu na ya kiwanja ndege ya Wilson, hapo ndio tulijuana na yeye na tumekuwa naye marafiki kwa muda hizi zote. Yeye ni mtu vile umesemekana hapo, ni muungwana. Tumekuja hapa kumuomba Mwenyezi Mungu akufariji wewe na familia yako, ili uchungu huu japo mzito Mwenyezi Mungu aufanye wepesi na upitishe kwa haraka. Tunakupa faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, manake Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza kufariji wakati huu mgumu. Gitahi uria ni muthuri wa seneta wa guthukio Betty Montet akwireire mutino-ini wa barabara tariki 5 mweri uyu kuria athikitwo muciini gwake mwena wa Manzoni kaunti-ini ya Machakos. Akirekereria thabari yake ya muthia uri urari mubiraro wa tene na mutwarithia wa ndege Kano James Gitahi akathireirio ta mundu urari mwirutirithia-ini wa mawira make aria maramui makiria makiuga ithenya riake ni rikuoya kabinda rigikaiyurio. Ngiribotera Inoro TV ndeitore-ini ria Manzoni gicigo-ini kia ubunge kia Mavoko kaunti-ini ya Machakos. Njitagwo Masi Wadia wa Mureithi. Negatho Masi Wadia wa Mureithi na riboti yo niyo tukwamba kuhumuka nayo ili no tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo ndugathi kuraya. Na tugicokereria mihango ya gucenjia gatiba kwambikwo thutha wa wiguano wa Ruto na Raila. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utusherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Karibu. Naitwake anego kuona. Nitakena. Ona ajoirie nako. Maheni. Yes. Tareke ona ningeone. Niki we. Niwe ngethie kwa Brico House dia daga guthumburu. Kumiraga wina garito ka Brico Homes. We na eko kuhana gate ndonajira. Etagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha muigana wa 50 by 100 na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora ne ngiri 480. Deposit ne ngiri 100. Balance urihana meri 6. Oho twina broti mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa ngiri 900 na Juja Farm ngiri 550. Ona kwenya huru gwa Kongo ne ngiri 200 na deposit ya ngiri 50. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Niwe haririe kunyita itemi thiini wa urigiti guku Thika Institute of Business Studies rere nere ihinda riaku rika thiini wa perioperative theatre technology ukorwo ri umwe wa nyititemi a maundu megie kuhonokia mioyo. Twarithia na mbere mutaratara wa urigiti na health records na IT. Tuika gitugi kia urigiti na kothi ya health services support. Cenjia muturire kuhitukira community health, social work na community development. Intake ya April 2025 no irathie na mbere. Wiyandikithie o riu. Tips College, a highway to future success.
hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Veggie Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra. Rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City. Nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall, First Floor Shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor, Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Veggie Organics, ũkatũthondeke ngothi. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩrenda yũria yakwa. We no yũria. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya mũgambo wa mũrĩmi. Turanyitanĩra na arĩmi njorua a ngũkũ cia matumbĩ arĩa mahotaga gũkũrerera gacui ka mũthenya ũmwe nginya gatuĩke ngũkũ ya kũrekia itumbĩ. Gacui gandi kwĩ mwaka ngĩkua rĩ, gathiĩ na ciringi 150 tondũ tũgũraga 150. No kangĩikara wiki ĩmwe karĩa rĩ gacoke gakue rĩ, gathiĩ na ciringi 157 nĩguo. Thiri ya kũhotana ũrĩmi-inĩ ũyũ hihi nĩ ĩrĩkũ? Ngũkũ yagĩrĩirwo kũrekia for about 18 months. Okay. No rĩu kũringana na management yaku. Yes. No ĩrekie less kana ĩrekie makĩria. Wĩrorere mũgambo wa mũrĩmi mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũkũ ũnyitanĩrire na CIC Insurance Group. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũthuri wa seneta wa gũthukio Betty Montend Kenol James Guyo Gĩtahi ciĩgiĩ ũteti citinahithĩka kũrĩa atongoria matiganĩte merekeirie mũhwe wao wa ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ na makĩria thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra ungumania gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Ikuo Wambuchi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma Colonel James Guyo Gĩtahi kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte gũtirĩ bata wa kũingata President William Ruto ũtongoria-inĩ kuona kũrĩ na maũndũ maritũ na marĩa abatie gũthondeka rĩu arĩ gĩtĩ-inĩ. Unasema Ruto aende alafu nani ifanyike mbele pale, Ruto aende weke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale, baadaye Kindiki aende weke mtu mwingine. Hakuna haja, 27 itafika. Raila akiuga bũrũri nĩ ũgomeirwo nĩ moritũ maingĩ megiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, magoti ma igũrũ marĩa mararengwo a Kenya, ungumania kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, akiuga ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire ya kũrutithania wĩra na President Ruto nĩ ya kũhotomia moritũ maya. Ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa ODM Senator wa Nairobi Edwin Sifuna, akiuga wĩra wake nĩ kũrora kana maũndũ maya nĩ mararũmĩrĩrwo. Mambo hii yani ufisadi imepanda, ndio sababu tukaweka ile
nini mkataba tumeweka 10-point agenda. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Raila oho nĩorĩtie Akenya kũhoreria ũteti ũrĩa ũratamba na njĩra nene bũrũri-inĩ, akiuga bũrũri ũhanĩte tarĩ ihinda rĩa ũteti, njĩra ĩrĩa ĩrahotomia atongoria aya kũrutĩra mũingĩ wĩra. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Manake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Ihinda-inĩ o rĩu seneta wa Murang'a Joe Nyoto akĩũria Raila Odinga ũkanahũranĩra gĩturwa kĩu kĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2027 nĩguo kũmũhotithia gũkanahotana gĩthurano kĩu, akĩmũria kũnyita mbaru Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. You can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much. Mimi nataka mimi nishinde. Mimi sashinde mara mingi. Sijatangazwa tu. Rĩu ngirimiti ĩno ikĩoneka tarĩ ĩrĩ kĩgera-inĩ gĩa kũiganĩra mũtego wa kũhiũkia ũrĩa ũtekũrũmĩrĩra maũndũ maya 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Gatho Ikua wa Boshi tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, bunge ya bũrũri nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũcenjia icunjĩ itiganĩte cia gatiba. Mũingĩ ũrĩtio kũheana mawoni ma kũgathĩka igĩna cia NGCDF, GAF na kĩgĩna kĩa maseneta gatiba-inĩ gũkinyagirie mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mwangi wa Maina nĩ gũtũharĩria riboti ĩno. A hand applause to the two party leaders. Thikũ ithano thutha wa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya ũiguano, ndereti ya gũcenjia gatiba na njĩra ya kuongerera icibao ithatũ gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũrango wa 204 gĩa gatiba nĩ ĩrarĩkĩtie gũtemanio bunge-inĩ ya kĩbũrũri. A bill for an act of parliament to amend the constitution of Kenya. Muoroto wa ndereti ĩno arĩ kũgathĩka igĩna ithatũ gatiba-inĩ kũringana na mendekithia ma riboti ya NADCO ĩrĩa President William Ruto na Raila Odinga meranire gũkinyanĩria igana kwa igana. We, the leaders of UDA, Kenya Kwanza and ODM commit to implementing the NADCO report to address key national issues. Ndereti ĩno ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũgathĩka kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge NGCDF gatiba-inĩ mbere ya kĩgĩna kĩu gĩteanĩirio mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte thutha wa acirithania atatũ wa igoti inene gwathana kĩgĩna kĩu nĩ mũgarũ wa gatiba itua-inĩ rĩrĩa rĩarekereirio mwaka-inĩ mũthiru. Constitution of Kenya 2010. Oho kĩgĩna kĩa GAF kĩrĩa kĩgayagĩrwo ambunge atumia arũgamĩrĩri a kaunti na kĩgĩna kĩerũ kĩrĩa kĩrĩgayagĩrwo maseneta nĩguo maiganane na aruna ao bunge-inĩ ya kĩbũrũri ona cio irĩ ithabu-inĩ rĩa kũgathĩkwo gatiba-inĩ. Mũingĩ ũrĩtio kwandĩkĩra karani wa bunge gũgĩkinyĩria tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kũheana mawoni ma kũnyita mbaru kana kũregana na rĩendekithia rĩrĩ rĩa gũcenjia gatiba mĩaka 15 kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire gatiba njerũ. Itemi-inĩ rĩa gũkindĩra ũiguano wa Raila na Ruto na gũkenia arĩa marĩ thirikari-inĩ nyandandũku, ndereti ĩno ĩkinyĩtio bunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo wa ODM na mũmbunge wa Ainabkoi Samuel Chepkonga wa kĩama kĩa UDA. Ĩndĩ kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa kĩrenda kũgathĩkwo gatiba-inĩ nĩ kĩrĩkĩtie gũteanĩrio nĩ igoti thutha wa acirithania Kanyi Kimondo, Mugure Thande na Roslyn Aburiri gwathana nĩ mũgarũ wa gatiba cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ ateteri a ihoto wa Njirũ Gĩkonyo na Cornelius Oduor. That the National Government Constituencies Development Fund Act of 2015 as amended in 2022 and 2023 is hereby declared unconstitutional. 2. That the National Government Constituencies Development Fund and all its projects, programs and activities shall cease to operate at the stroke of midnight on 30th June
2026. magiteaniria kigina giki acirithania aya moigire kigina giki ni kiracambicwo utamburukia wa mahinya kaunti-ini gigacokera mawira maria mararutwo ni thirikari cia kaunti hamwe na kuingirira mawira ma thirikari cia kaunti maria magathikitwo gatiba-ini. Oho acirithania aya maugire kigina kia NGCDF ni kirarehe githagathago mutaratara-ini wa mwathanire gatagati wa thirikari nene na thirikari cia matura ni kiragarara ugayania wa mahinya na tiwira wa abunge gukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere. Itua ria kana igina ici ni ikugathikwo gatiba-ini riri moko-ini ma Akenya. Oho giki no kiambiriria ngwaci nyingi ya gucenjia icunjĩ itiganĩte cia gatiba kuria thathauria amwe maugĩte nĩguo gatiba icenjio no mũhaka mũingĩ ũthiĩ kura-inĩ ya mawoni. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. A hand applause to the two party leaders. Na tugicokereria Mũmbunge Sabina Chege kuria thirikari ya Kenya yethe njĩra cia gũteithĩrĩria mũkenya ũrĩa twerirwo kũragwo Vietnam. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Nituracokereria o ringi tuthi na mbere na mohoro maitu no wega nguririkanie ati twina ndereti mthenya wa umuthi igie twana turia tuciaragwo nja ya kihiko na koguo twariki haha hau niho tugukorwo tugithi mutarani witu wa kiama ni arikitie gukinya. Tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati Mũmbunge Sabina Chege ni orite thirikari ya bururi wa Kenya kuhitukira ministry ya ugitiri makiria kamiti-ini iria irumbuyagia maundu manja wa bururi kuhika kwaranire na thirikari ya Vietnam iguru rigie gutwirwo gwitwo kwa muiritu wikaine ta Margaret Nduta kuma mwena wa wethaga gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a. Nduta ariwatigitie thiko nini aitwo kuringana na watho wa bururi ucio thutha wa muhuko uria araiga anetwo ni mundu amukuire kunyitwo na dawa cia kurevya muthemba wa cocaine. Victor Kinothia niwe ukoretwo akirumanira na uhoro uyu na ari na riboti makiria. Gutwirwo kioho gia kuragwo igoti-ini rimwe bururi-ini wa Vietnam kwa muiritu wikaine ta Margaret Nduta wa miaka 37 kuma mwena wa withaga gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu gutuirie family yake na andu aitura na maithori kuona mundu aumagaraga bururi-ini wa ugeni agacaria miaramano acemanirie na kiundu kiria riu kimwerekeirie kaburi thirikari ya Kenya yaga kwihika kuhonokia mukenya uyu. Thirikari ngakimwira na ni kumuhoya mundehere mwana ucio bururi-ini uyu ona kaba muke mumuohere Kenya. Mwana ucio witu ndakorire na kuu twamuthaithana ritwa ria Ngai mumurehe ona guku. Nduta nginyagia riu augaga muhuko uria anyitirwo naguo wina dawa cia kurevya muthemba wa cocaine anengeretwo ni mundu aikia indo ciake hau niguo ciothe ciganire atekumenya kiria githiini tondu aria uria aratariria ndamenyete niki arakua na nionete hatire kindu takiu uria ataraniirie na netwo ati ni mwanake witagwo Njoroge akimwira amutwarire riu nie kuma hau mwana ucio tutire twamenya uria ikaire tigani riu turakionire. Mũmbunge wa guthukio Sabina Chege no rio hutitio ni ndeto eno ya kieha ni arikitie kumitengemania bunge-ini ya bururi na kuria thirikari ihike guthuthuria na kwaraniria na thirikari ya bururi ucio wa Vietnam mbere ya itua ria Nduta kuragwo rikinyanirio. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Affairs on the following. 1. Urgent measures that the government is taking to intervene and assist Ms. Margaret Nduta Macharia, a Kenyan arrested sentenced to death in Vietnam. And understand, Mr. Speaker, that the appeal was meant to be done by 12th of March this year. Makaya maya mamukiritwo ni kamiti ya ugitiri na uthuthuria wa maundu manja ya bururi no uyu ni Major Bashir Mũmbunge wa Mandera ya Rugongo. I think as I've earlier said that we have another statement and we'll still bring them together first week after we resume from recess.
na kuona thikũ iria Nduta hetwo cia gũcokia cira riko cikirie gũthira nĩguo oragwo kũringana na ũrĩa atuĩrĩirwo. Spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula orĩtie kamĩtĩ ĩno kuoya riboti ya Sabina Narua na mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra nĩ mateithia mũkenya ũcio. That the committee should reach out to the ministry immediately because, Mr. Speaker, this is a death sentence that is facing a Kenyan. It is urgent. The deadline, I think, was yesterday, 12th. So even if they would not deliver the message, I know because you're going on recess, I would just request that this is immediately passed to the Ministry of Foreign Affairs so that they can start handling the matter and especially reaching out to the family who are on distress, Mr. Speaker. Major Bashir, get all of the statement, liaise with Foreign Affairs. Even as we are on recess, committees are working. Once you have any response, communicate with the questioner and bring a response to the House on the first sitting day after recess. Thank you, Honorable Speaker. Well guided, and I think I will get the statement and pass it on to the ministry so that we can get even an answer way before even we resume. Thank you. Sabina Oroho nĩ orĩtie thirikari gũthuthuragia kambuni iria itwaraga Kenya mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩguo ciĩko ta ici citikanecokere rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria arĩmi a Beniko kaunti-inĩ ya Naikuru kũria thirikari mateithie harĩ gũkũria ũrĩmi ũyũ. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na shilingi 450, Roman tile profile na shilingi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utusherera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a mahũa ma Beniko kaunti-inĩ ya Naikuru na Nyandarua nĩ makomithĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kwendia kambuni cia mũingĩ, makiuga nĩ njama ya kwendio gwa gĩthĩi kĩa mahũa maya kĩrĩa rĩu kĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Arĩmi aya maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩhĩra arĩmi a mĩmera ĩngĩ mathirĩ no magatirika arĩmi a mahũa maya ma Beniko, makiuga kũu nĩkuo ũtonga ũkirĩire na ũguo ndũbatiĩ gũtirikwo. Robert Maina ni mwandiki witũ kuma Naikuru na niwe wĩna ici. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ kwa arĩmi ya mahũa marutĩire matokoya mao makiuga mahũa maya mĩaka ya tene nĩmo marĩ ũboco wao. Ĩndĩ ngumo ya mahũa maya ma Beniko ĩthiĩte na mbere na kũhoererekaĩra o mũthenya. Wona ndahanda mahũa na nĩ ndagĩtungatire wega mahũa macio gwa kwendia ndirĩ kũrakinya mũndũ ũrĩa ũratũgũrĩra wa Pyrethrum Board akaga mbeca gũtũhe. Rĩu gũkĩendia mahũa ma thirĩ mũndũ akaigua na thĩna. Ũrĩmi witũ gũkũ Nyandarua na Naikuru nĩ this white gold. Nĩguo tujisaidie na cash group yetu mahũa Pyrethrum, tujisaidie na hiyo gũtingĩbatarĩka harĩa tũtwaraga nĩ hendio mbũri tũtikĩhe mĩgũnda tũkũhanda kĩruto. Nĩ thĩna ũrĩa arĩmi aya maugĩte wĩigĩte kambuni ya gũthĩa mahũa maya ya Naikuru ũgwati-inĩ wa kwendio nĩ thirikari. Ndeto ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ mararakĩte. Nda icio nĩ irathiĩ-rĩ na arĩmi kuma 1965 twagĩkũria mahũa gũkũ, mbia iria ciatiragio nĩ ciugũrĩte kĩganda kĩrĩkũ? Kĩganda kĩu ekũbuthĩra nyũmba. Mahũa maya ndingĩoya athiĩ itega namo kwa mũtumia agĩa kana. Mahũa maya ndingĩkĩoya hagĩrĩre twana. Tũgwĩka atĩa andũ aitũ? Tũkwendwo twĩtwo mũcemanio kũu Naikuru tuthiĩ tuoye mathĩgĩ kũngĩkorwo mathĩgĩ nĩmo marĩrutaga wĩra bũrũri-inĩ nĩgetha tũcokerio kĩ? Nĩ mwetĩkĩra inyuothe? Ciaraga tũgaithomithia na tũmahũa tũu tũgaciara tũkarera na bado rĩu tũraigua atĩrĩ kĩendio-rĩ mwana ũcio na nĩ akorirwo agĩthoma-rĩ basarĩ ya 2,000 anga 3 nĩ kũmateithia. Kũringana na Jumbe mbunge-inĩ ya Naikuru makĩorota atongoria kuma kaunti-inĩ iria irĩmagwo mahũa maya makiuga mahĩmbĩirie ũteti na kũriganĩrwo nĩ arĩmi a mahũa maya na arĩ thirikari ĩmakwetha na ũrĩmi ũyũ warahũke. Rai mahũa maya matirĩ gwa kwendio, mwarehire nginya private processors na megũkũ na gũtirĩ ũndũ mareka. Kĩganda kĩa arĩmi mũrendia nĩkĩ?
murenda kunenganira indo cia arimi ni undu wa ki matwarage mahua ku ithuĩ tũtikwenda nyakerũ oke kwambĩrĩria kuoya indo citũ. County government nĩ ĩraheanaga mahua. Badilisha nĩ aheanĩte mahua, Susani nĩ aheanĩte mahua, na Wakirisho nĩ aheanire mahua. Na tondũ nĩ mwaheanire mahua rĩ na mwĩ magavana rĩ mũrakira nĩki? We gavana Badilisha, we gavana Susani na gavana wa kũrĩa Kirisho, mũtingĩgĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ ma president ma county na mũtiraria rĩrĩa andũ anyu maranyarirwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Gatho Robert Wamaina. Riu tukorwo tugikira gaturumo mohoro indi turacoka na ndereti. Nayo muthi ni ugwitikira tukumirikiria to turarithia horo yigie ciana iri ikoragwo cinja ya kihiko. Waci atia ifatie guthie ku ifatie gwikwo atia ifatie kurigia nau. Ni wana twacokereria na twina mutarani witu wa njira wa kiama na koguo ndugathi kuraya. Ni turacokereria. Hoyagai ati Ngai wa Mwathani witu Jesu Kristo owe ithe witu mwene riri amuhe roho uria ukamuhe ugi na ugurio niguo mumenye Ngai wega. Kiumia giki tariki 13 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinacara nginya thaa 1. No ririkanie Ngai umwire Jehova Ngai ririkana merutira makwa. Nyitanira na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Utano imada ya maitoguo Ngai ni agutheririe na agikwamura utuike undu muna. Tukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inooro TV. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and